Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya ngurũ tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũme nyambo hinya witũ umaga kũrĩ Ngai arĩa tongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya. Kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atuongagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai kahĩka wariganĩire iganjo. Mbara ici mũrona ikĩrũo aingĩ matiarũire tũkĩrũa angĩ matirĩ bata na tĩri gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ twaingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ ũkĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku ituamba noru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũgakũruta kuo. Eni. Nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩruiga Kenyatta kĩrĩ ruoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgũtwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wa kĩbirũ nĩakuire kĩhuki rekei tweterere itua rĩa Ngai. Alright, TBT. No ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Ũcio etagwo the late Joseph Kamaru. Aiwe, ĩni. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya. Atĩ? Twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburu. Atĩ? Tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya. Twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati. Twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Thank you so much. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka mũthenya wa Thursday tũkoragwo twĩna njorua ya kothi. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page on Facebook, mĩtambo ya Kameme Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Top. Ngetwo General Gakũgĩ kana mũgaka. Ĩ rwĩmbo rũu rwaina rwa ndaririkana rĩrĩ. Yes. Baba witũ rĩ nĩ arũinaga akarĩra. Na hĩndĩ ĩyo tũrĩ Aya, Arĩrio nĩ andũ aingĩ- bũrũri. Bũrũri. Eh. Wĩtĩkia andũ acio maiguaga rwĩmbo ta rũu. Yes. Atĩ Ngai na no ithuĩ aya akarĩra. Mũthuri ũcio akũrora ũguo. Ona ũthiĩte gwĩtia kĩndũ okorwo nĩ ciringi ũgwĩtagia ya kũgũra thwiti rĩ. Ũgatigana nayo. Ũkona ũyũ nĩ mũmaumau Ma. na nĩ baba. Na nĩ agũkũnina. Na hĩndĩ ĩmwe ĩ, atĩ gwekire ũguo ĩ. Tene ndirikana kwanyu nĩ kwarĩ yuthi aya mokaga harambĩ yekwo mwarega kũruta makamenya kwa ng'ania gũtinarutwo kwa ronja gũtinarutwo magoka magataha ngũkũ. Kwanyu nĩ kwarĩ kamũtugo kau? Na anga ũtagakorire. Ĩ, no anga itagakorire. Ndũgĩtua twĩ age mates. Ĩ, atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. You cannot assume we are age mates. Atĩrĩrĩ, gacĩra kau ũkĩire nĩ gaterethu, ta tigana nako. You cannot assume. Ũranjia, kĩũria kĩrumba wanyu atĩrĩ. Icio no tũheirwo nĩ Wamũkĩra. Wamũkĩra. Wamũkĩra witũ nĩwe nyonaga ta mũrĩ a marika. Ũmũũrie atĩrĩ Wamũkĩra. Yes. Hĩndĩ ĩyo ya Kanũrĩ, yuthi rĩ, tondũ marĩ na hinya mũingĩ mũno rĩ, nĩo marĩ ũru nginya gũkĩra thigari cia Reke Squad. Haiya. Ĩ. Na mokaga na thimbũ. He mũthuri na kũu gwitũ wĩtagwo wa Mahĩndo. Wa Mahĩndo rĩ, ndakĩthire athiaga magũrũ matheri. Yes. Tene nĩwetĩkĩrĩtio. Cibũ rĩ, akĩmũruma. Na amũruma mbere ya mũtumia wake. Haiya, haiya. Arũgĩire cibũ. Haiya. Rĩu ũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, rũgĩrai kĩraũni kĩ harĩa mũtondo-inĩ. Rĩu ithuĩ twetereirwe tuone wa Mahĩndo nĩ oragwo. Tondũ kũgũithia cibũ. No rĩu nĩ acokire Anyway, nĩ gwetirwo, nĩ gwetirwo DO. DO rĩu nĩ warĩ hatarĩ. Ng'ũ. Ng'ũ. Agĩthikĩrĩria na athuri matua cira wega. Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndirarega, nĩndarũgĩire cibũ. Na ndĩmũhete gĩtĩo mũno. Na tondũ harambee ĩyo arekithagia rĩ, ndinaruta na ndirarĩ rĩ, angĩnuma atĩa mbere ya mũtumia na mũtumia ũyũ nĩ niĩ mũthuri wa nyũmba Of ĩrĩkũ? course. We wĩ ta mũndũ DO rĩ, tua ta niĩ. Ũrarumwo mbere ya mũtumia nĩkĩ? Kaĩ wĩ mwana? Na DO ta maka augire, cibũ mũthuri ũcio aria oma. Yes. Ithuĩ twetereire rĩu Land Rover, nĩ, arabu Land Rover ici cia tene ciarĩ njirũ. Na thutha rĩ, ciarĩ na kahema keho. Na handũ mandũ menyita. Ti ta ici cia rĩu. Nĩ Land Rover yarutaga ndogo. Twetereire atwarwo akoragwo rĩu Kericho town. Nĩahũra headman. Kũra cibũ. Ithano na ndagĩka mĩrongo ĩna na mũgwanja. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Kũgũra Go Monthly Package hũra star 544 hash kana ũgũre kũgerera My Safaricom app ũcoke ũspin the wheel wĩhotanĩre iheo hau. Kwĩna guaranteed makĩria ma milioni thata cia kwĩhotanĩrwo milioni ĩmwe o mweri na mbeca baribari thĩinĩ wa M-Pesa o hamwe na data. Mũndũ wothe nĩ mũhotani na Go Monthly kuma Safaricom. Kenera kũhũra thimũ ũtarĩ na stress wagũra Go Monthly ya o mweri na wagũra ndũkariganĩrwo nĩ gũspin the wheel wĩhotanĩre. Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Oh yes. Enda kũrĩha mbiru igĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wetereire njorua ya kothi na njĩra nene mũno Kenya na kũraya na Kenya na niĩ ndigũkũiga ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ Still East Africa. Rĩu andũ mendete indo cia Jeremani ta The Don. Yes. Digital Strategist State House of Kenya. Wewe. Ako mitamboni. Karibu. Na ageithie nyina wa Don ye kũrĩa Kiambu. Yes. Eni. Yes. Still East Africa nĩ kambuni ya wendia wa macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Jeremani, macini ta power saw, brush cutters, icio nĩcio itaramenya na nĩ ngũcimenya wega, tillers, tea pruners, mbombo cia maĩ na ingĩ nyingĩ. Still nĩ marakũngũĩra first anniversary gũkũ bũrũri-inĩ na magĩkũngũĩra Nĩ maharĩrĩirie monanio ma macini ciao marĩa maretwo Steel League ya Power Friday ĩno tarĩki 14 Nakuru ACK Showground. Mũthenya ũyũ andũ nĩ magacindana na magacindana gũtũmĩra power saw ya Steel yũĩkaine ta MS382. Ĩno nĩ power saw ĩgakorwo na mahũthĩro kana ĩkoragwo na mahũthĩro maingĩ mũno mũgũnda-inĩ. Nĩ ũkeyumĩria ũke wĩyonere timu hũrani kuma Steel moĩkaine moĩkaine mũno makĩonania, sorry, nĩ ũkeyumĩria ũke wĩyonere team hũrani kuma Steel makĩonania gũtũmĩra macini ici. Oho wahota kũinũka na no wahota gũkainũka na iheo mama. Nĩguo. Ĩyo nĩ Steel East Africa. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa kwĩra Dave akandehagĩra maũndũ maya tene. Power saw ĩno kuma Steel East Africa no ũmĩgũre kuma dealer wa Naikuru, Jait Ato Hardware, Biashara Street, kana Farm Parts Limited, Industrial Area, Naikuru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Eldoret. Hũra namba ĩno 0111 041 200, 0111 041 200, kana wĩingĩre website-inĩ yao, nĩyo www steel warĩkia stihl wongerere ea co ke. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, rũciũ kwĩna monanio. Nĩguo. Magakorwo A Gĩthogoro Stadium, B ACK Showgrounds Naikuru. Wanjĩte na kiugo Steel ũtũme anja, nĩ ngũkorwo ngĩkũhe gift hamper kuma kwa East African kana Steel East Africa. Ta rĩu niĩ ingĩona ĩyo brush cutter rĩ, ingĩkena mũno. Nĩ brush cutter nĩ kanyamũ karĩa karengaga nyeki. Oh, nĩ ka lawn mower. Lawn mower nĩ ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ ũtindĩkĩte. He gaka gakoragwo na kanjũ, nĩwona kanjũ hucuragia mũgongo Oh, ũguo. Ũgathiĩ ũrengereire. Ũrenge ũrrrr, ũguo mũndũ ekĩrĩte nĩ kĩrĩ ũguo rrrr, ũguo kau kau kau. Ngwĩraga ma wĩ mũgĩ no no teng'erire ngungu tene mũno. Oh, niĩ ũguo ndĩ naguo ingĩneana gũkũ ona no gũbutwo. Brico Homes Limited nĩ maragwĩtĩra broti thĩinĩ wa Almasi Gardens Matu, kũndũ kwega gũthaka na gwa gwaka mũciĩ kana nyũmba cia biacara ona kana kũrĩma. Broti ciĩ kilomita 1 tu o waima Thika Garissa Road, ndagĩka 8 tu kuma wauma Matu town. Broti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Almasi Gardens Matu ũrenderio na thogora wa 330,000 wagũra cash. Marĩhi maya nĩ hamwe na thogora wa title, kũbook, deposit ciringi 50,000 peke yake, balance ũrĩkie na mĩeri 6. Site visit nĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Hũra namba ĩno 0721 077 077, 0721 077 077, kana ũmacerere Jewel Complex, second floor, Roysambu, kũrigania na TRM. Chunga maisha dereva na Peta. Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera tunakuhitaji kana tunakuhitaji road safety campaign ĩrongoreirie ũhũthĩri mwega wa barabara. Angĩkorwo no nginyagia ũhũre sherehe, nĩ wagĩrĩire ũkorwo na designated driver kana ũhũthĩre taxi. Tunakuhitaji bana. Ndũgathirĩre bara. Nĩguo. Petans Driving School nĩ ĩrũmĩtie mũthingi wa road safety harĩ ũthomithania wao wa kothi ya driving, ũgatuĩka a driver with the right attitude. Tiga kũingĩra barabara atĩ we wĩ cakameta, we ũgũkũnja ngari iria ingĩ ũnine andũ, atĩ we rĩu ume kũu ũhiana Paul Walker tarĩ thenema ũrĩ ndereba wa PSV. Hihi nĩ ũĩ nĩ ũrabatara retesting ya driving? Ngoro yaku ndĩkainame, ũkawĩyandĩkithie Petans Driving School na Computer College. Retesting yaku ĩgũtabanio nĩ experienced driving instructors arĩa moĩ mawatho ma traffic na njĩra ndikĩru, na warĩkia ũkahĩtũka kĩgerio na ũkanengerwo DL yaku. Hũra star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩre makinya. Hau nĩ hega. Mũno mũno. Matereba maraiga sisi tumesoma miaka 15. Nyinyi mnafaa kurudi shule hata mjaenda mwaka. Manaambia Eh. manaambia sisi marudi shule ni mtoto wangu Wao talisombe hata sama. wao ndio wanafaa kwenda shule akina mi wewe Alafu mimi nilibeba baba ya Buru Kome. Sasa kama nilibeba baba yake, alafu yeye akuja niambie mimi nirudi shule. nilikuwa nabeba mpaka Kenyatta. Niligongesha baba yake. Nyinyi nyinyi munafaa kurudi shule taigue aca reke tucoke tondu anyway barabara ndĩrĩ Niguo. ndĩrĩ cakabeta. Ona ndũngiuga atĩ nĩ wahonoka atĩ yes. ũtũre mũciĩ. Mũndũ nĩ atindaga akĩririkanio Paũlũ akiuga. Oh, yes. Ya Korintho makĩrwo. Loto nĩ marakũhe mweke wa gũthaka na ciringi ngiri ciringi 50 wĩinũkie 1 million Kenya shillings atĩ nĩ marakũhe mweke wa gũthaka na ciringi 50 wĩinũkie 1 million Kenya shillings thĩinĩ wa 777 account ĩkĩra kameme ciringi 50 thaa 5 ĩkahĩtũkia ndagĩka 33 tũracokereire na njorua ya kothi. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus. K24 Plus. Come, Nikuplug. Aya, tunataka kamera ipelekwe kwa mgeni wetu, alafu mũgaka nĩ agũtũcetera microphone ya mũgeni witũ njorua ya kothi tũgayane rũgano rwake na nĩ 777 000 wona wetio account ĩkĩra kameme ciringi 50 wĩinũkie 1 million Kenya shillings. Thank you so much gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo na njorua ya kothi. Njorua ya kothi kĩrĩa tũrehaga njorua ya kothi nĩ gũkorwo atĩ tũgakĩgayana rũgano tũgatiga gũkua ngoro tũgakũmĩrĩria we wanjĩrĩria kaũndũ gaku Nĩguo. ũkaigua rĩu nĩ gagũthigithire Yes. gagũthigitha ũkaigua rĩu gũtirĩ ũndũ ũrenda atĩ ũndũ ũrĩa ũrenda rĩu we ũrenda kwĩnyua mũkanda Nĩguo. atĩ ndĩranjirie kaũndũ atĩ anga kũrathiĩ ndĩrahingũrire mũtumba mbĩrũ ĩyo na nĩ wamenya ndĩramĩethete nĩ thĩna mũno ndĩramĩtie kuma China Yes. ndikwenda kuga ngoma icio maracina gĩkomba niĩ rĩu no ngwĩyũraga na mũikare mũkĩ no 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 nĩkĩo Yes. twĩna njorua ya kothi ũgakorwo ũkĩmenya mũndũ ũcio anateretha Yeah. anakinya gatũrũtũrũ No kĩrithia atĩa? anamirwo Yeah. na agĩũkĩra na nĩwe njorua ya kothi na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna njorua ya kothi tũkũreheire na he mũndũ wĩtagwo Terence Creative aranjĩra kaĩ niĩ itarĩ njorua ya kothi horera rĩrĩa ũgatuĩka njorua ya kothi nĩ Njorua rĩ, Terence, njorua na ti gwethwo ti kwĩra ciĩraga. Nĩ kwĩre- Nĩ kwĩ ona ndũngĩeterera wĩtwo nĩ andũ hero. Tondũ rĩu weĩta hero rĩ. Rĩu Terence andũ maikarĩte na Sam K wa Rika House kaithuĩ tũtetagwo njorua karĩa methagwo atĩrĩrĩ horera Kĩrĩa mũrahũthĩra rĩ, cenjiai, inyuĩ aikaria. Mũthenya wa ũmũthĩ Yes. twĩna arĩa twĩtaga philanthropist. Wewe. Wewe no igua gĩthũngũ kĩu Ndanyita. Gugu philanthropist aka inua watoto wasome aka watoto wasome aka Ndung'u Nyoro. Na Ndung'u Nyoro tondu ũkũmuona agĩtheka anakorwo handũ nona Gor Mahia na aya mathakaga na na Leopard na AFC 8 years ago hagakorwo na kaũndũ niĩ ũguo na nĩ 8 years ago 2015 Yes. kĩiga reke njĩte rĩu tũkĩrore ũhoro ũyũ tondũ no nginya ũkĩrorwo agachanji macambĩki yake na niĩ akwa rĩu magakorana kũrĩa mĩtambo-inĩ we magakorwo rĩu nĩ kũndũ kũru mũno no thutha wa moro ithuĩ tũtiarĩ ho ithuĩ hĩndĩ ĩyo kũrarwo twĩ studio Mwahanaga baba ũrĩa areroragĩra maũndũ e gwake aigua acoka arathiĩ birthday Acoka- ya Milly Odhiambo. Ndung'u Nyoro. Yes. Hey, nĩ happy new year ĩ kana nĩ happy birthday ĩ. Na Reke njuge ambatia atĩrĩrĩ. ambatia microphone yaku nĩgetha ngũigue wega. Reke njuge nĩ gũtuĩka mtoto mpotevu. Wewe ni mtoto Rĩu mpotevu. nĩ gũcoka mũciĩ. Nĩ ũkwenda kũhũrwo faini. Prodigal son. The prodigal son. Rĩu hana prodigal son. Ai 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 ai, But we miaka thank God. mingi. Miaka mingi. Yes. Na tunashukuru Mungu. Ũhoro waku. Niĩ ndirĩ na ũru. Ngai nĩ akũmenyereire Ngai nĩ amenyereire na njĩra nene. na no favor yake. Amen. Gũgĩkĩa na gũgĩtuka. Nĩma nĩma. Na tunashukuru. Kuma rĩrĩ gana mĩaka 8. Niĩ reke ngwĩre ona ũhoro ũcio na wagweta ndaririkana. Ona hĩndĩ ĩyo twarĩ tabarĩra yetagwo kwĩgangara. Oi, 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 oi. Wacoka handũ ndaririkana. Ona tiga nĩ Ngai, Tũtingĩrĩ hau. Tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Rĩu rĩarĩ irima. But we thank God. We thank Tondũ God. kuma o hĩndĩ ĩyo rĩ, no agĩthiĩte agĩtũtongoragia, Agĩtũiguĩra tha. Agĩtuagĩra tha, agĩtũhingũragĩra kũndũ kũngĩ, njĩra ingĩ, Amen. Njĩra nene, atĩ rĩu ona ingĩrora na thutha rĩ, niĩ ndĩrona o mawĩko make Ma Ngai. Na tũkamũgatha. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Mũthikĩrĩria wa Kameme. Na mafans aku, tondũ nĩ ũrĩ followers, followers aingĩ mũno, ũmageithie nĩgetha ũmũthĩ tũgayane rũgano rwaku. Thank you. Mũthikĩrĩria wa Kameme kaĩ ka mũingĩ, matongoretio nĩ, reke njuge, no athikĩrĩria a kana followers a Baba Watoto Wasomi, na no nyende kũmacokeria ngatho na ndĩmanyite ũgeni na ndĩmere nĩ tondũ wa ũrĩa wothe tũkoretwo tũrutĩte rĩ, ũmũthĩ nĩ ithuĩ njorua. Tamaka nĩ inyuĩ Na njorua ti ya Ndũng'ũ Nyoro, nĩo. Nĩo njorua. Tondũ nĩo mainaga I love Watoto that. Wasomi. I love that. Tondũ wa ũguo matũrĩte mekĩte rĩ, we are celebrating them. We ndũhiana mũnene wa DCI. DCI ici cithiaga na gũkũ thutha, agĩtaũ, amacaria, rĩu agacoka, rĩu agoka harĩa akarũgama, "Tulishika hao wezi," akatake the credit, "Tukaua wawili, wawine lazima wafungwe ICC." I love that at Thank the you. credit is to those followers. Wow, ta twĩre atĩrĩrĩ, Ndũng'ũ Nyoro rĩ, no marĩtwa make nĩ marĩkũ? Aciarĩtwo, aciarĩirwo kũ? Twanji na marĩtwa maku kamiri. Thank you, thank you, Muthoni. Niĩ ũguo njĩtagwo Ndung'u Nyoro, nĩ gwĩkora ndekorire ngĩtwo ũguo. Koguo macio timo maku. Nĩguo ndatuirwo nĩ nyina wa Ndung'u. Nyina wa Ndung'u. No nĩ akũheire rĩa gũbatithio? Maitũ Nyokabi, ĩĩ, rĩrĩa gũbatithio. No rĩu nĩ ũndũ wa kĩwĩra rĩ, rĩu tũtirĩhũthagĩra ũguo mũno. Tũkũrĩhũthĩra ũmũthĩ. Njorua ya kothi, tugaga Dr. William, hatirĩ Toroitich Samoei Samoei. Ruto. Thank Rĩu we, tondũ rĩu we wĩ teacher. Ũmũthĩ ugire ndute nginya marĩtahũthagĩra. Ũmũthĩ nĩ niĩ nawe, ũmũthĩ nĩ niĩ nawe. Tũhe rĩu rĩa mbere. Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Igũre Farm. Igũre Farm nĩ kũ? Igũre Farm ĩ kũrĩa Baringo. Baringo. Eldama Ravine. Mwaka wa 1982. Na ndaciarĩirwo itũũra-inĩ rĩu rĩ, nde guka etagwo Ndung'u. Ndung'u. Rĩu nĩwe baba wa baba ũrĩa mũnjũĩ. Na ndatuirwo Ndung'u. No guka nake nĩ ananagio wa Mbũgũ, Karũmba. No rĩu harĩ macio mothe rĩ, ngĩongererwo rĩa kũbatithio. Ũkĩnenge rĩu nĩrĩo. Ngĩnengerwo rĩa kũbatithio na norĩo ngĩkũrĩte narĩo. Ũkĩheo rĩrĩkũ? Njĩrĩga kũrĩhũthĩra tene mũno. Nĩguo ndĩrenda ũrĩhũthĩre ũmũthĩ. Mũthoni. Niĩ njĩtagwo Gladys. We nĩ njũĩ wĩ Gladys. We wĩtagwo atĩa? Na niĩ njĩta Joyfully. Nĩkĩo ũraraga narĩo. Na ndũkarĩanĩrĩre. Kĩanĩrĩra icio ciathirĩra hau. Reke ithirĩre hau. Rĩu ndetwo rĩu rĩ. Joyfully Ndũng'ũ wa Nyoro. Nyoro nĩ baba wanyu? Nyoro nĩ baba. Maitũ wanyu etagwo atĩa? Etagwo Nyokabi. Ĩ, Nyokabi. Nyokabi. Na mwĩ kũrĩa Bogoria? Rĩu rĩ, ngĩciarĩrwo kũndũ gwĩtagwo Igũre na ngĩrererwo kuo. Wĩ wa mbere kana wĩ wa kaigana? Second born. Second born. Tũgĩcoka tũgĩthama, tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Moro. Moro. Yes. Aciari aku hĩndĩ ĩyo mararuta wĩra ũrĩkũ, na hĩndĩ ĩyo mwĩ ciana cigana, nĩgetha tũcoke tũthome, tũthame? Tũgĩthama rĩ, twathamire tũrĩ ciana ithatũ. Niĩ ndĩ wa kerĩ. I think my sister ũrĩa ũbuatĩte thutha etagwo Waithĩra. Tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Moto. Na mwathama nĩkĩ? Tondũ twathama tondũ gũkũ ndaciarĩirwo rĩ, Nĩ kwa nĩ guka kũrĩa wanyu. guka akoragwo. Rĩu tũtiagĩthama, rĩu tũgĩthamĩra gwa baba. Mũthee nĩ aruta wĩra? Rĩu mũthee rĩ, rĩu nake nĩ ũndũ wa mawĩra rĩ, arĩ Moro. Araruta wĩra ũrĩkũ haha? Hĩndĩ ĩyo arutaga wĩra wa veterinary. Ĩĩ, arĩ veterinary. Acio marĩ Acio nĩo top. Ara nĩo matigagia hĩndĩ Acio ĩyo. nĩo macikaga. Ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Nĩo matigagia hĩndĩ Nake ĩyo. Mathĩ nĩ kũrĩma na kũmũrera. Mathĩ nĩ kũrĩma na kũmũrera. Na kũrera twana. Rĩu nĩ agĩa tũbeca, Ngai nĩ amũrathima, agũra hake. Rĩu ona mũgũnda warĩ oho, rĩu nĩ gũthiĩ twanjirie rĩu gũikara. Rĩu tũgĩaka na tũkĩanjia gũikara. Mwathamĩra Moro kũ? Moro handũ hetagwo Moto. Moto. Na mũndũ wĩ Moro wega rĩ, Moto ĩ hakuhĩ na Moro taũni, is about 4 kilometers. Waingĩra cukuru Moro kũ? taũni. Ndathomera kũndũ gwĩtagwo Kĩambĩrĩria. Niĩ rĩu kũu guothe thiĩte biũ. Kũndũ gwĩtagwo Kĩambĩrĩria, natharĩ ya Kĩambĩrĩria. Waingĩra Kĩambĩrĩria. Ndacoka ndaingĩra thukuru ĩtagwo Mona Mona. Primary School. Mona Primary School. Exactly. Na rĩu tondũ mũthee nake nĩ ndagĩtarĩ, ndĩ ũcio nĩ ndagĩtarĩ, ndetagwo veterinary. Etagwo ng'ombe ndagĩtarĩ. etagĩrwo ndagĩtarĩ. Niĩ ona ngũrĩte njũĩ ndĩ wa mwana wa ndagĩtarĩ. Wa ndagĩtarĩ. Na rĩu nĩ njũĩ ndũrĩ na mathĩna ma kũigatĩrwo nginya bithi. Yes. Kana matiagaga? Ah, matiarĩ ho, no ti kuga atĩ arĩ na tũindo, no baba nĩ akumĩtie ũhoro wa gĩthomo mũno. Rĩu maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mangĩarũgamire nĩgetha ciana ciake ithome, atĩ ona nĩ kaba endie endie iria, nĩ kaba tũrĩme, tũtigĩrĩre atĩ nĩ kuoneka waru cia kwendio, kana hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩrĩmaga pyrethrum, mahũa. Pareto. Ĩĩ, atigĩrĩre ciana ciake nĩ ciona gĩthomo. Wathoma wega thukuru ĩno waingĩra, atĩ waiga ĩtagwo atĩa? Ndathoma Mona Primary. Mona Primary. Na wanjia Yes. atĩ ĩrĩkũ ĩrĩa natharĩ ĩgwĩtagwo atĩa? Yetagwo Kĩambĩrĩria. Nĩ handũ we wathiaga, ona nĩkĩo nyonaga tarĩ kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa Israelites, tondũ wa rĩrĩ, Kĩambĩrĩria. Nĩ handũ Mwathiaga kilomita wathiaga. cigana? Niĩ ndathiaga ona ngarigwo, ona rĩmwe nĩ ngeragia gwĩciria ngarigwo, no niĩ ndathiaga ndĩ mũnini ũguo. Ona ndwakuire? Na ndiakuire. Kilomita Na cigana? heho. I think nĩ nyonaga tarĩ kilomita 4 kana cigana ũna, I cannot even tell. Gũthiĩ na gũcoka, koguo nĩ ta kilomita 8. Ĩĩ. Nĩ ũgathiĩ, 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 ũgathiĩ o kĩroko. Nayo nĩ natharĩ? Na hwaĩ, na nĩ natharĩ. Waingĩra Mona Primary. Ndoka Mona Primary. Nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma. Wega. Wega. Mwana warĩ kĩo. Mwana nĩ ndirikanaga, ndanjirie ona kũ identify ũguo ndakinya class 4, ũkona nginya head nĩ head, hĩndĩ ĩyo marĩ na executive powers. Nĩ egũka kĩrathi na akauga ũyũ nĩwe monitor. Haya, Ũyũ ũgatuĩka nĩwe prefect. prefect, ĩĩ. Haya, ehe. Ũguo. Ehe, no ndwarĩ mauzo, no ĩ tũingĩ twathuragwo twarĩ tũru mũno na Reke kugana. ndige ndikwanĩrĩra mũno hau. No arĩ o mauzo we. Ndakinya kĩndũ class 7, class 8 rĩ, ngwĩciria, reke njuge nĩ ndakinyaga handũ ona niĩ ngonanga, reke twambe tũthiĩ ũguo tũkahuhia mwena ũngĩ. Kũrema nĩkuo kwega. Ĩĩ. O koguo nĩ wathiaga ũkarema ta ciana iria ingĩ? Rĩu ũrereirwo nao. Na no rika rĩaku. Ũkona marema nĩ kena Rĩu kaũndũ kega. ngonanga no wega ona kũ experience mwena ũcio ũngĩ. No. Tũgekora. Reke njuge nĩ gwĩkora. Rĩu mũthee ona okerwo Ndũng'ũ nĩ ekire, ona nĩ egũkana, tondũ nĩ ekũrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe student leader. Acokire te ningĩ atukana na ngĩni ĩno, rĩu ningĩ ĩratuĩka Mĩkora ĩno. Ĩ ũregani. Ĩ ũregani. Arabu rĩu nake Ngai ndandaithimĩte mũno na ũraihu. Rĩu imwana iria ndĩracera nacio rĩ, nĩ times two yakwa. Nĩ agatonye. Rĩu agoka akarigwo, rĩu rĩ, Ndũng'ũ wakwa araiguithania atĩa na andũ aya? Na andũ aya. Agagũkanĩra. Ĩ, nĩ ona egũkĩrega. Nĩkĩo wĩragwo ndũkanakanĩre mũndũ ona mwana waku. Ona ũmũthĩ ũyũ, ona wĩra ũyũ tũrutaga, ũngĩũka ũnjĩre mwana nĩ araigĩrĩrwo, Ũngĩmũtetera. Njĩraga mũciari, mwana waku gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ ta mwarimũ. Very good. Na ona nĩ makanaga na magakana, no thutha-inĩ nĩ agoka akwĩre ũguo mwarimũ oigĩte. Nĩguo. Nĩguo. Koguo mũthee Yes. e muoyo? Eho, ona nĩ arathikĩrĩria. Nĩambe igue atĩ ũguo agũka ũmũthĩ tũrakũigĩrĩra gacungi igũrũ. He hĩndĩ- Ũguo agũkanagĩra. He hĩndĩ twekĩte Wakoragwo ũguo mwena ĩ. ũguo, ehe, mwena ũcio. He hĩndĩ twekĩte ũguo ĩ. Hĩndĩ ĩno gwakuhĩrĩrio gwĩkwo kĩgeranio, arimũ nĩ matigaga gũthomithia nĩgetha mũhote gũthomera Revision. kĩgeranio. Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũmwe imwana cikiuga, rĩu rĩ, kaĩ tũtangĩthiĩ tũkone, tũtionete reri reri ici nene cia kĩrĩa cia railway, whatever, bridge. He bridge ĩyo ĩ Turi, hakuhĩ na St Andrews. Nĩiguaga thukuru ĩno ĩ igweta mũno ya St Andrews. Turi. Kaĩ tũtangĩthiĩ tũkone bridge ĩyo, tondũ ona tũtirathoma? Igue. Tũkiuma o hau, magũrũ gũtuĩkia. Ehe, mũkone mũgithi. O kuo. No mũthee wakwa rĩ, tondũ nĩ arĩ na gatuthi rĩ, agĩthiĩ akiuma mwerũ athiĩ Naikuru rĩ, nĩonire ciana ciĩna uniform ĩhana ya thukuru itũ. Ehe, akiuga ndũgame. Aca, niĩ nĩ niĩ ndamuonire mbere. Rĩu ndamuona mbere ngĩmenya rĩu haha. Ũkĩhitha. Ĩĩ. Ainũka hwainĩ akiuga, na nĩ nyonire thukuru, kaĩ gwĩ thukuru ĩngĩ ĩ uniform ta yanyu? Ĩĩ. Ha, ngĩtua ona ndiũĩ ũhoro ũcio. Ndeto icio ndũngĩcimenya. No thukuru rĩ, Nĩ mũnyitirwo. Punishment nĩ twetereire. Rĩu nawe nĩ tũkũhũrwo. Ona nderwo thiĩ ngete mũthee wakwa rĩ, Ndũngĩthiĩ. nĩ ndĩrarigwo ngũmwĩra atĩa. Tondũ wa mbere gĩthomo nĩ etĩkĩtie. Nĩ niĩ gũkũ ndongoragia Ti thukuru. kũingatwo. Ti kũingatwo, nĩ niĩ leader. Rĩu mũthee wakwa ũhoro ũcio warĩ mũritũ tondũ ndietĩkĩrire. Ĩĩ, ndietĩkĩrire. It is your word against Punishment his. nĩ ndarĩire. No ndietĩkĩrire. No rĩu mũthee rĩu nĩ arauga rĩu mwana wakwa rĩu nĩ Nĩ kĩ mũramuonera. Ĩĩ. Ona magĩcenjagia cukuru. Ah. Atĩ nĩ ũramuonera. Rĩu ũhoro ũcio reke nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhoro wa mwana, mwarimũ nĩwe ũĩ mwana ona gũkĩra mũciari. True. Tiga kũmũtetera. Acha. Atĩ my son is very innocent. Ũngĩenda kũmenya ma wega, buatĩrĩra mwarimũ. Nĩ ũkũhetũka rĩu tondũ rĩu Ĩĩ. nwambia ũkomongo na uma mwega mũno Nĩngũhĩtũka. harĩa. Ĩ, wega. Nĩngũhĩtũka. Ũgũthiĩ cukuru Na ĩrĩkũ? ndathiĩ thukuru ĩtagwo Njoro Boys. Oh, Njoro Boys, aha. Njoro Boys ĩ Njoro. That was mwaka wa 96. Ndathiĩ form 1, ndathiĩ form 2, ndathiĩ form 3. Na ndũraingatwo, ndũrĩ na Na mathĩna ma ndiraingatwo, bithi. no kĩndũ mũthee anjĩra rĩ, nĩ anjĩra ndikwenda ũhoro wa ũtongoria, tondũ nĩ arona ĩta influence ĩno ta ĩtegũthiĩ wega. Rĩu ũguo ndagũtũma kũu ũgathome. Yes, ndikwenda ũhoro wa prefect. Ndikwenda ũhoro wa prefect. Ĩĩ, ũkĩmenya nĩ hĩndĩ. No ona gũthiĩte ũguo rĩ, niĩ reke njuge ti kwenda, no nĩ reke njuge ona Ngai no arĩ ũrĩa identifyaga mũndũ, tondũ nda identifyirwo nĩ mwarimũ. Haiya. Akiuga ũrĩa nĩ prefect. Haiya. Ndĩ form 2. Ĩĩ, ũgĩtĩkĩra. Ndikũrega tondũ nayo nĩ yokaga na privileges. Na nĩ ũgekĩra blazer. Ndũĩ nĩ harĩ he gũgekĩra uniform tofauti. Hakũrĩa tondũ naniĩ nĩ ngĩendete tũirio. Special meal. Nĩ kũrĩa. Tirĩ kũrĩa gĩtheri. Makĩrĩa top cream. Top cream. Makĩrĩa slice ĩmwe rĩ, we ũrarĩa 3 kana 4 cia mũgate. Makiuga nĩ marĩe kanyama kamwe rĩ, we ũrarĩa 4 kana 5. Rĩu no ũngĩrega tũũndũ ta tũu. Na no irio cia cukuru we ũrĩa. Ndangĩkĩrega. Rĩu mũthee waku ndũĩ arenda we ũbehave take na nĩ mũciari. Ĩĩ. No rĩu Ũgĩtuĩka kĩrĩa prefect. ndekire ndiamwĩrire. Koguo Ĩka nĩ wĩ mũgĩ ndatindĩka- atĩa? Ĩĩ, ũrenda kũrehe ngũĩ mũciĩ. Ndiamwĩrire. Rĩu tũgĩtindĩka, tũgĩtindĩka. No mũthenya ũmwe nĩ kwarĩ na prize giving. Aciari matigĩtagwo. Na ciana, na andũ othe, na anene a gĩthomo. Mũgathiĩ dining. Twarĩ handũ pavilion kĩharo. Rĩu nĩ gũgĩtwo gũkĩheanwo awards. Dormitory kĩ ũguo. The dormitory of the year. Yarĩ cleanest. The prefect. Meru. Captain nĩ agĩũke. No nyumĩrire. Geoffrey Ndong'o Nyoro. We, Ai, we, ja, we, ja, we. ja, ja. Mũthee akĩrigwo karĩ atĩa. No rĩu rĩ nĩ arakena, no rĩu nĩ amakire, tondũ arakena tondũ nĩ mũriũ. No nĩ amakire. Na nĩ imwona kwanza gũthera. Ĩĩ, gũthera. Ĩĩ, gũthera, gũthera. Ĩĩ. Ningĩ gũkĩheanwo award ya sports, the best in sports kĩ ũguo. The overall dormitory of the year. Wow. Meru. Ningĩ gĩkombe kĩrĩa hakuhĩ kĩraihe kũngĩra. Nĩkĩo hainũkirie. Rĩu rĩ, mũthee nĩ arenda kũnegena, no ndarenda tondũ ningĩ nĩ aronire anga mwanake anga nĩ Nĩ areka acikire. wega. Rĩu ona nĩ arera arata ake, ũyũ nĩ mwanake wakwa, ũgakĩigua ndũĩ mũciari nake no ũrĩa. No ũrĩa. Nĩ ũraigua ũyũ nĩ mwanake wakwa. No rĩu nawe nĩ ũretigĩra tondũ nĩ ũkũnege. Nĩ ũkũnegenio. Rĩu harĩa athire kũnegenera rĩ, ha award yũkagĩra ndĩ form 3. Agĩthiĩ kũnegena rĩ, thukuru itũ mwakinya form 4 rĩ, you hand over to form 3. Rĩu ona ndamwĩrire ithuĩ ona nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia tamu We yakwa. ũkĩrĩire waru iria ũrendaga na Nĩ kũrĩkia nyama. ndarĩkia tamu yakwa. Tondũ anjĩrire rĩu tigana na mohoro macio. Nĩgetha ũhĩtũke. Nĩgetha ũhote gũthoma. Ngĩmwĩra rĩu baba rĩ, ũhoro ũcio nĩ warĩ? Nĩ warĩka. Ngĩingĩra form 4. Form 4 rĩu you Gũtirĩ are still na a watho. prefect but there are privileges, no ndikĩrĩ na responsibilities. Tũgĩtindĩka. 99 ngĩrĩkia. Nĩ ũkũhĩtũka. Ngĩnyita B minus. Wow. B minus. Na hĩndĩ ĩyo. Haiya. Rĩu ndanyita B minus rĩ. Ũrenda gũthoma kĩ rĩu tondũ rĩu wĩ leader, nĩ ũĩ Hau nĩho ningĩ thĩna sports, wokĩire. career. Nĩ ndirikanaga nĩ twahanire ta tũtekwaga gũtwarana wega. Tondũ niĩ rĩu nĩ ndanjĩtie kuona rĩu ta ngũtuĩka mũteti. Politician. Ona rĩu ndecirĩtie rĩu gwĩka political science. Political science. That's good. Mũthee nake arenda atĩa? Veterinary kana teira? Nĩ ndĩrona atenda ũtuĩke mwarimũ. Nĩ arenda kũigua kiugo ta kĩu. No akĩona ona siasa hĩndĩ ĩyo. Akĩnjĩra gwakwa A kanyotu. Gwakwa gũtikũgĩa politicians. Arenda kĩ? Ũhoro wĩgiĩ ndagĩtarĩ, Na nĩ any veterinary. medical related course. Veterinary. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo my brother rĩ, ũyũ wĩ mbere rĩ, we ona nĩ hĩndĩ areka veterinary medicine. University of Nairobi. Igue ba. Rĩu niĩ rĩu nĩ ndore tũkothi rĩu tũ related Na veterinary. Na medical related course. We nĩ ũrenda ũhoro wa veterinary Rĩu handũ? rĩ, ona ti veterinary. Rĩu ĩno rĩu ya Human medicine. Rĩu ndarora rĩ, ngaigua ũhoro ũcio ndũranjũka. Ndũrĩ ho. No nĩ ndaregete na ngetha nginya admission ya Maseno. Ĩtagwo Maseno University. I think it was Maseno. I can't remember, but I think it was Maseno, but it was a political, I think political science or something. Nĩ ndethete nginya admission. Ndera mũthee wakwa akĩnjĩra, ca ũgũthiĩ kothi ici ingĩ. Ici ndĩrenda. So I ended up at Kabete Polytechnic. Ona ndĩrĩona B minus ĩyo. Atĩ atĩa? Kabete Polytechnic ngĩka diploma ya pharmacy. No Hau nĩho rĩu- aciari hau nĩho serious. kothi yakwa ya pharmacy yokĩire. Na tokorwo nĩwe ũngĩrĩkĩria deputy president. Aca, no nĩ nyonaga nĩ ekire wega tondũ naho rĩ, hĩndĩ ĩyo ũteti warĩ ciaca ici nditũ. No naho ona ũteti ona ndaingĩra kũu, mũthee wakwa he mũthenya ahũrĩirwo thimũ akĩrwo nĩ onwo mũriũ nĩ onwo TV-inĩ. Agĩka atĩa? Atĩ kwĩna mũgomo thukuru nĩ Nĩ aramatetera. Ĩĩ, TV-inĩ kwarĩ, ndirikanaga kwarĩ NTV News cia thaa 7. Mũthee wakwa rĩu ningĩ akĩũria rĩu ningĩ Ndung'u o ũrĩa ningĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Yes. Rĩu woka gũkũ Polytechnic, Kabete. Woka gwĩka pharmacy Ndoka gwĩka diploma pharmacy, na yes. wĩna B minus. Ndĩna B minus. Na kĩu ona actually tikĩo kwendaga. Tikĩo ndendaga. Koguo ona gũkĩgomwo nĩ ũrakena mũno. Aca, by the way, I was a very very good leader. Tondũ nani kaũndũ karĩa ngenagĩra Ngai nĩ atĩ ona kũhana ũguo kũhana, nĩ ahithaga kiugo-inĩ gĩake. Tondũ ona nginya ona ngĩtuĩka leader Kabete, andũ meciragia ngũkorwo ndĩ leader mwena wa CU. Ona Kabete nĩ ũgũtuĩka leader? Yes, I was the secretary general, Student Union. Wewe. Na andũ mecirĩtie ngũkorwo ndĩ mwena wa CU official. No rĩu elections cia union ciekirwo mbere ngĩcagũrwo. Ona icio no kwĩrwo ũrerwo come and represent us. No nĩ ndakĩrutire wĩra ihinda rĩakwa, ngĩruta ũrĩa kwagĩrĩire. Ona hau mũthee amenyire tamu yakwa ĩgĩũka gũthira. Mĩgomo-inĩ tondũ no nginya ũtetere arutwo. Kwarĩ na mũgomo mũnene mũno. Mũno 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 mũno. Mũgomo twarĩkĩirie kwa Ministry of Education. Hĩndĩ ĩyo Saitoti nĩwe warĩ Ministry of Education. Twaikarire metha ĩmwe. Nĩ ũrĩa Ũguo ũikarĩte kũhiũhire. hau na ithuĩ haha. Koguo na warega gwĩka political Rĩu science. rĩ, ndekorire No ũyũ hau. ũreka. Ndekorire o hau. Ndekorire o hau. Nĩ No Ngai nĩ ũgũthoma na mwega. njĩra njega. Nĩ ndathomire o wega. Na ũkĩrĩkia. Na ngĩrĩkia. Nĩ wĩiganĩire, nĩ wĩiganĩire tondũ hau nĩho nyendaga nginya onakorwo no njorua ya kothi ona aciari magakĩgeragia Rĩu rĩ. meet, you know, somewhere. Reke njuge gĩthomo nĩ ndathomire. Ũkĩrĩkia. Nĩ ndakĩiyũkirie o wega na ngĩhĩtũka. Na ngĩhĩtũkaga nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ ndarĩ leader rĩ. Ũguo even within the school nĩ harĩ some expatriates mokĩte, one from Germany, na he was able to identify to liaise with another pharmaceutical company kũrĩa ndathire internship. Attachment. Attachment. Koguo rĩu we nĩ warĩkia. Rĩu niĩ nĩ ndarĩkia. Na ũingĩre. No na ndarĩkia rĩ, mũtũrĩre nĩ warĩ mũritũ mũno tondũ mawĩra Rĩu nĩ waumĩra na mũndũ gũkũ eciragia nja. ũrauma ũkĩte wonete wĩra. Ndũĩ ũtũrĩte wĩ prefect kuma 4. Privileges ũkiuma harĩ ĩno privilege ũrathiĩ ũgakora ĩno ũgakora ĩno. Rĩu nĩ waumĩra. Nĩ ndoka. The reality. Reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Mũthoni. Okorwo nĩ ũiguaga handũ hetagwo Mũkuru kwa Njenga. Gĩcagi. Kũu no ngũhũrithie kona cia kũu wega biũ. Atĩ? Kũu ndĩkũĩ ta ciara cia moko makwa. Tondũ warĩkia gũthiĩ kũ? Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie. Na harĩ hĩndĩ mũthee wakwa okire. Na nĩ Kũnjerera. gũgũkomborera kana he mũndũ mũraikara nake? Acha, nĩ gũkombora. Gũtirĩ na mũndũ wanyu. Tũnyũmba tũtũ twa kĩrĩa twa mabati we nĩ ũratuona. No gĩcagi kĩrĩa ghetto ũrĩa gũkoragwo. Rĩu tũnyũmba tũu twa mabati ndirikanaga gakwa nginya gatiarĩ gathiminde. Gatiarĩ gathiminde. No nĩ karĩ na thitima. Ndarĩhaga ciringi 800. Ona mũthee wakwa nĩ okĩte mũthenya ũmwe akĩremwo nĩ kwaria. Rĩu akoranire na hĩndĩ ĩno mbura yurĩte. Maĩ nĩ maingĩrire. Nĩ ona. Na nĩ wakĩmenya kũu Na nĩwe host. Na sewage nĩ wakĩmenya. Nĩ kũndũ ũrarũga ũkauma haha ũgathiĩ o kũrĩa. Na nĩwe host. Ũngĩteretha ũingĩre harĩ kĩrĩa-inĩ kĩu ũguo. Nĩ rũgano rũngĩ. Nĩ niĩ host. Agĩũka agĩkora nginya mwanake wake nginya gĩtanda ndarĩ. Oh God. Mũkomaga kũrĩa ta cũnja. Nikapambana, Hĩndĩ nikamaliza. ũraruta wĩra kũ? Ndarĩ kũndũ gwetagwo Laban Allied, Mombasa Road. Ĩyo nĩ internship? Ĩĩ. Nĩ ũrarĩhwo? Rĩu rĩ, kanyamũ kanini tu. Kanini tu. Kanyamũ kanini No nĩ nĩ mbia kandeithagia cigana? tondũ I think they were paying me 180 shillings a day. Igana rĩa ite? Ĩĩ. Korwo nĩ kĩbarũa. Nĩ ta kĩbarũa. Rĩu we nĩ ta kĩbarũa. Wewe ndũng'ũ. Ĩĩ. So I nĩ ahotaga kũndeithia, ngona gĩa kũrĩa, ngahota kũrĩha rent. Na Ũguo. 180 ici per day, yes? Ĩĩ, no rĩu ũrathiĩ thikũ 5, ũthiĩte thikũ 5 ti ta 900 wa wiki. Tondũ nyũmba nĩ 400, ũgatigwo na 100. Exactly. Ngai, reke ngwĩre. Twagĩpambana. Ndarĩkia hau rĩ, nĩ ndacokire rĩu kwanjia gwetha rĩu wĩra proper. Nĩ ũkuoneka. Ũretha wĩra kũ? Ũreka atĩa gwetha wĩra? Rĩu tondũ gĩthomeire pharmacy rĩ, rĩu no wethire tũ pharmacy-inĩ ũguo. Mathibitarĩ-inĩ. Mathibitarĩ-inĩ ũguo. No nĩ ndathire internship Moro thibitarĩ. Nĩ wauma gũkũ? Ĩĩ. Mombasa Road? Nĩ ndathiĩ Na Moro. wauma Mũkuru? Ĩĩ. Wacoka gĩcagi? Ndathiĩ gĩcagi. Moro nĩ ndaruta, I think about 6 months. No rĩu hĩndĩ ĩno ndĩraruta rĩ, internship ya Moro, nĩ ndirikanaga wega mũno rĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ ndiarĩkĩtie. No nĩ ndirikanaga nĩ kwarĩ na ciaca ciarĩ ho cia 2002. Kaũndũ karĩa gatiragĩũka kau, ciaca ihanaga tarĩ mũrimũ, nĩ ũnyitagwo rĩmwe nĩ ũhoro ũcio. Nĩũnyitĩkaga. Ĩ, ũkanyitĩka o ũguo. Niĩ nĩ ndatigire internship. Ũgĩthiĩ ciaca? Ĩni. Ũrekĩra ũ kambĩini? Hĩndĩ ĩyo tiguo Uhuru arũgamaga? Ngai. Ti hĩndĩ akĩrehetwo kamwana? Kamwĩtaga kamwana. Kamwana. We. Ĩ. Nĩ ndathĩa hanini we. So Ũrarũgama rori-inĩ? Ĩĩ, ndagĩrĩa gũkuonia atĩ kaũndũ gaka nĩ karathiĩ gakahana ta gegũcoka. Ũgekora ningĩ ũgacokerera oho. We nĩ watigana na attachment, ũroigua na gũkũ nĩ gĩcagi na No rĩu ndirarĩha rent na no rĩu nake ndirarĩhwo. Mũnene wakwa rĩ, onake nĩ arĩ so much into these things. Ũguo rĩu nĩ twarĩkanagĩra. Akanjĩra ũmũthĩ rĩ ndĩkuo. Mũnene wakwa ũrĩa thibitarĩ? Ĩĩ, ũmũthĩ ndĩkuo, nawe rũciũ rũu rũngĩ nĩwe wĩkuo. Rĩu nĩ tarĩ kũ alternate. We wĩ njutĩ ũguo, ũgagĩkora rĩu nĩ ũgĩthire gũgĩka ũteti kidogo kidogo. But those were the days. Those were the days. Na no ngenagĩra tondũ nĩ nda I did what I could do at that time. Warĩkia rĩu attachment Moro, ũkũrora nako hĩndĩ ĩyo ũraikara kwanyu? Haha kĩrĩa nĩho ngwendaga kũrũga, attachment haha rĩ, I was still in school. Nyitĩrĩra hau. Yes. Hau ha cukuru, attachment Moro, na nĩ ũrekĩra kamwana ciaca. Hau nĩho tũgũcokereria thutha wa kũrũgia ithaa twĩ na Ndũng'ũ Nyoro. Watoto wasome, baba ya watoto wote wasome kama yeye, hata kama alisukumwa kabisa. 777 000 kwa loto nĩ ũkũinũkia 1 million Kenya shillings account. Ĩkĩra kameme ciringi 50, tũkĩrũgia ithaa tũcokererie na njorua ya kothi gwa kameme. Dan Wainaina haha ĩkĩrĩte uniform ya UDA. Sisi ni Hustler Nation. Geuza kamera waone kijana. Thita. Kameme FM Official. College tũgĩkũrehera tuna kuhitaji road safety campaign ĩrongoreirie ũhũthĩri mwega wa barabara. Gũkua andũ aingĩ ũgakĩria mũigana ũrĩa wagĩrĩire nĩ mũgarũ na watho. Say no to overloading. Tuna kuhitaji wĩyandĩkithie. www.petansdrivingschool.co.ke, Vibone 0721 328383 kana 0705 050504. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Isuzu NQR. Hii ni mara ya kwanza kuona maandamano Kitengela. Sisi tunalilia chakula, tunalilia mafuta. Mpaka saa hii vile naongea, mwanafunzi wangu wako kwa nyumba kwa sababu ya school fees. Sisi tukiwa hapa, sisi ndio Wakenya halisi. Tumechoka. This is now about Kenyans refusing to move on until they get a good deal. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Aikari a Gĩtengera gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio ũmũthĩ wa ira nĩ thutha wa gũcũngĩrĩria hathara na kũrĩ na wongerereku wa ciana cia airĩtu iria iratiga thukuru kaunti-inĩ ya Embu. Ndĩrĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Thutha wa mũrũrũngano gũtabanio ũmũthĩ wa ira taũni-inĩ ya Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado na kũrĩa wabici cia thirikari iramundirio mwaki, rĩu mũingĩ wa mwena ũcio nĩ ũkũmithĩtie gĩko kĩu. Aikari maugĩte atĩ rĩu maũtungata marĩa marakoretwo magĩcaria wabici-inĩ icio marorete gũtharara. Maofisi ambayo inahudumia wananchi, ambayo ndio inahudumia wananchi. For example, kama hapa tuko mahali ambayo inapeana vitambulisho imeharibiwa, na sasa wenye watateseka ni wananchi wenyewe wenye wamechoma, na sasa hiyo ni hasara, kwa sababu sisi ndio tunahitaji wananchi hizo hiyo huduma, na sasa tutaendea wapi? Tutaenda Nairobi ama wapi? Ama Athi River? Hasa kuingilia ofisi za serikali ambazo zinafanya huduma kwa wananchi wote na vitambulisho ambazo zinapewa watu raia, vijana, watoto wanaohitimu sasa hivi imekwama. Saizi wenye tunaangalia hivi mahali penye tunapata fomu za watoto wetu za basari pameharibiwa, hata vitambulisho hatujui tutaenda kufanyia wapi vitambulisho hapo mahali pameharibiwa, laptops zimebebwa, maduka zimebomolewa, watu wamepata hasara kulingana na hiyo maandamano ya jana. Oho nĩ makũmithĩtie kũhithũkĩrwo na kũiywo kwa indo nduka-inĩ ya Eastmart makiuga atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩtigĩte onjoria magĩtara hathara nene. Na hii kitendo ili happen jana hapa haikutufurahisha wakazi wa Kitengela. So hatuwezi furahi kuona kitendo kama hii tena kwa sababu ina affect kaunti yetu, na kazi mingi Kitengela zimefungwa, na hiyo ni hasara kubwa sana. Kwa majina ni Boniface Mutua, nilikuwa nakuja Eastmart kuangalia kununua, na venye nimekuta si hivyo nilikuwa namatarajia. Sasa maandamano si mazuri. Maduka za jumla for example Eastmart wameingia, sio kazi mzuri. Hatufahamu vyema kama hiyo ndio maandamano ilikuwa inatakikana. Kama ni maandamano ya amani, sheria iko, lakini ikifikia hapo hatuhitaji kabisa kabisa kabisa. Na tukiuma ũkabi-inĩ rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti ya Embu. Mĩgendere ya ciana cia airĩtu gũtiga thukuru na kũra mĩciĩ nĩ yongererekete na njĩra nene mwena wa Manyata kaunti-inĩ ya Embu, na kũrĩa mũnini wa cibũ arekwo atĩ marahĩtwo nĩ imwana iria itũraga ciĩbarũa cia kũgetha mĩraa. Macharia Mohamed nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio. Munini wa cibũ wa location ya Kithiga wodi-inĩ ya Kithimu Justin Kithinji arauga ciĩko cia ciana cia tũirĩtu gũtiga cukuru kũra mĩciĩ nĩ ciongererekeire kũrĩa marecirĩrĩria marahithwo nĩ imwana irutaga ciĩbarũa cia kũgetha mĩraa. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciana ikoretwo ikĩũra mũno kuma itũra rĩa Kithiga, mostly airĩtu, ciana igatiga cukuru na ikaũra. Ndĩrenda kwarĩria ciana nĩ ciĩre mundu ni ambe arikie cukuru na aciari nao ni mere wa mundu amenyerere mwana wake muno, na mwana ora agatiga gwikaraga na ndeto yo mucii agaturipotera niguo action igatekwa immediately. Already na ciana igiri riu ndipoteretwo cia Kithiga iria mburu na ciena wiki ithatu itai moneko. Ningi tu maundu mara na ikeno ibitithiraga ona kuthika ona kwandikwa maundu mau matikathira. Uguo ningi maboya mambe mundu ambe aconcentrate na mathomo make, arikie mathomo make, na arikie kurikia mathomo maundu mau mengi ni magauka mbali. Jane Kanyiva kuma itura ria Kagamba mwena ucio wa Kithiga ni umwe wa aciari aria mwari erĩga kura na agĩtiga cukuru e kĩrathi gĩa form 3 na rĩu araikara ena kĩagago na kĩmako kĩingĩ ona thutha wa kũhũra riboti wabici-inĩ cia thirikari. Nina mwana mũru wĩtagwo Burinda wa wĩra na arathomagira Kĩumbu St Luke Kĩumbu ai form 3 na rĩu nĩ mũcarĩtie agatura na ndiamenya kũrĩa arĩ kwa aurire mũthenya wa Jumapili na mathire maerĩtu airi na kambagi karia makuire mekĩrire ngandamia ngandamia icio ndicio ciavirĩrwa koguo acio mavirwe ngandamia nĩo maigĩte arĩa acio ĩni nĩnaribotire Kĩthĩmũ ĩĩ na ngĩribota na borithi ĩkĩmbĩra nĩ ĩkũndethia aina mĩaka 16 tondũ rĩu nĩ arambĩrĩria wa 17 nĩ mwambĩrĩria wa 17 no ĩrĩa mĩthiru nĩ 16. Mũciari ũcio augĩte mwarĩ orire mũthenya wa Sunday kũrĩa atigire ahitha ciringi 3,000 iria amũhete cia kũrĩha cukuru. Tũtiavĩtaniu wanakinya na akĩthiĩ na mũnengere na mwĩrĩte akathiĩ cukuru Monday Mabewa rivauti na aukire ngĩmũba ciringi 3,000 3,000 aitigire rungu rwa maturesi koguo akĩthiĩ gũtarĩ ũndũ twekanĩte mbĩcĩ nĩ ũgũcoka no ndacoka. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kĩethi wodi-inĩ ya Kĩthimu kaunti-inĩ ya Embu, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Arĩmi mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgĩa na magetha mega kũringana na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ arathi a rĩera. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ Ndegwa Gathũngũ arĩ na riboti ĩno. Arĩmi mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ matarĩtwo mathikagĩrĩrie na marũmagĩrĩre motaro ma ataaramu a ũrathi wa rĩera nĩguo mahotage kũgĩa na magetha mega kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩwe Geoffrey Ogutu akiuga rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩruta ndũmĩrĩri cia mahinda kwa mahinda ciĩgiĩ ũrathi wa rĩera o ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na maabitha a wathani wa matũra nĩguo gũkinyĩra arĩmi na njĩra nene na kũmahe ndũmĩrĩri ici. All sub-county agricultural officers tunawapea hii utabiri msimu inayoanza, na hii mvua mahali fulani kutakuwa na mvua ya kiwango fulani, ni mmea gani inafaa hii mahali. Ofisa watatuambia hii mahali fulani juu ya hii mvua, ile mmea mnaweza panda ni A, B, C, na hii tuna print kama poster, tunawapatia maofisa wa ward agricultural officers, na hii ushauri kupatia wakulima. Makĩria nao Ogutu nĩaugĩte mbura ya kĩmera no ĩrathiĩ na mbere na kũringa thĩ mwena wa gĩcũa-inĩ gũkũ akĩhithũria arĩmi nĩmegũkorwo na magetha mega kuma mĩgũnda-inĩ yao ona thengia wa ũcenjia wa rĩera. Kwa forecast yetu ya Julai tunaona hii mvua bado itaendelea, hii tunapata mvua ya mara kwa mara. Tunatarajia hiyo mvua iwe tu hali ya kawaida ya Julai around 100 millimeters. Temperature pia itakuwa wastani, tunatarajia ikae 20-30 degrees centigrade kwa hii mwezi ya Julai. After Julai sasa ikienda kuisha, sasa tutakuwa na utabiri ingine ya August. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Ngatho cia mwanya Ndegwa Gathũngũ mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciahanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Isuzu NQR. Ĩ nĩwe wĩna deposit ya 230,000 no wĩgũrĩre rori njerũ chua ya Isuzu NQR na mwambĩrĩrie kũruta wĩra waku nayo. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ ũraheo mweke wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩha. Ũyũ nĩ mũbango wa Isuzu gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia wĩra waku. Biashara haingoji. Cerera dira wa Isuzu hakuhĩ nawe kana ũhũre 0800 724 724 wĩgĩre rori ya Isuzu NQR ũmũthĩ. Isuzu NQR available for immediate delivery. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tones Karibu sana mitambo-inĩ. na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can Mwago mũtheri. Mũtumia nake nĩ auga atĩ Rispa. Sharati naletwa wako na wanaume. Sasa mimi kusema ukweli niko chago. Nanya ntongo chako. Labda chief na tuongea kinaye. Canjamũka. Baby Tops na General Gakogi Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Ni wakati wa kugomoka, kugomoka. Ni wakati wa kugomoka, ayo, kugomoka. Gomoka na Go Monthly makiria ma ciringi mirioni 30 na iheo ingĩ mama cia kwĩhotanĩra. Gũra Go Monthly Bundle na ũspin ũimbaimbie mweke wa kwĩhotanĩra iheo hau hau, mamirioni ma mbeca baribari na data GB cia bure cia kwĩhotanĩra. Na toguo tu, ĩmwe kwa ĩmwe ũkaingĩra thĩinĩ wa draw ya grand prize ya ciringi mirioni 1 o mweri. Hihinya star 544 hash kana ũthiĩ my Safaricom app kũgũra bundles. Wakati wa kugomoka, kugomoka, go. Nĩ ũgwati mũnene mũno kwandĩka kana gũthoma message, kũhũra kana kuoya thimũ ũgĩtwarithia ngari, tondũ nĩ ũgwati kũrĩ we na ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Na nĩkĩo Petans Driving School tũkũreheire Tunakuhitaji Road Safety Campaign. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũbundithio nĩ competent instructors ũtuĩke ndereba mũkinyanĩru. Tũcerere Nyĩrĩ hakuhĩ na main stage, Karatina kũng'ethera stage ya Maina, Ũthaya, Kangĩma, Kĩrũgũya, Kagio kũng'ethera thoko, Nanyukie, Naikuru twĩ hau Sokoni Plaza, Eldoret Saito Center, Naivasha hakuhĩ na main stage, Girigiri, Embu, Mwea, Chuka, na rĩu tũrĩ na rũhonge rwerũ Maua. Ningĩ no wĩyandĩkithie kũgerera website itũ nĩyo www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook itũ nĩ Petans Driving School and Computer College dash Kenya. Thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Buroti nĩ ya bata nĩkĩo Samima Investments maragwĩtĩra project yao njerũ nĩyo Samima Rice Gardens Keno. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 iria ũrendani na thogora wa ciringi 975 na wagũra mũthenya wa open day ũkendio na ciringi 950. Buroti ici cia 2.8 kilometers kuma rami-inĩ njerũ ya Keno Nyeri Marua Road hakuhĩ na Bishop Mahini Girls. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, kwĩna maĩ na thitima, nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na kwĩna mathukuru, mathibitarĩ, mĩkawa na police post. Ũka wĩgwatĩre buroti yaku ya 50 by 100 na Samima Investment na thogora wa ciringi 950. Thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title. Macerere Keno Town, Mumbi House first floor. Thimũ nĩ 0720 888811 kana 0724 72 22 22. Kayo kamoige, kayo kamoige, igana rĩmwe gaturumwe mwe. Kayo kamoige, kayo kamoige, igana rĩmwe gaturumwe mwe. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho we ũratũthikĩrĩria ona we ũretwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM official fan page on Facebook. Asante sana. Ndĩrona PSV sasa ni kama watatumia express highway. Eni hivyo ndivyo maneno inaendanga. Ũcio nĩ Murkomen, nĩ tũkũnyitĩrio macio na mangĩ maingĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina. Niĩ njĩtagwo Baby Top mũgaka, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna watoto lazima wasome. Baba yao yuko hapa, Ndung'u Nyoro nĩwe njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩtwa rĩngĩ tũmwĩtaga philanthropist gwa Kameme. Ndung'u witũ, yes, nĩ ũthire attachment na wacoka watuĩka ona kaũndũ ka ũciaca karĩa wendaga gũthoma no karakũnyita ga political science. Karanyuma thutha. Ehe, na ndeciria nĩ wekĩtwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kĩnyita, nĩkĩo siasa nyingĩ ũguo kũrĩa UON nĩ karakuma thutha. No hĩndĩ ĩyo warĩ attachment ũrĩ o thĩinĩ wa cukuru wĩ college? Yes, ndio cukuru. That was 2002. Rĩu nĩ no ndagĩcokire ngĩcoka cukuru, ngĩthiĩ ngĩrĩkia, ngĩthiĩ hau ngũkwĩrĩte Lab and Allied, ngĩrĩkia. Rĩu ngĩũka rĩu kwanjia gwetha wĩra. Rĩu wacoka Nairobi? Ĩĩ. Tondũ nĩ warĩkia, nĩ ũcokire cukuru, warĩkia wathi mũkuru kwa Njenga, warĩkia, rĩu ũrenda gwetha wĩra. Nĩ ũretha gwetha rĩu wĩra. Mathibitarĩ-inĩ, Ĩĩ. chemist-inĩ. Chemist-inĩ. Na nĩ rĩu mũndũ wa thukuru aumaga oĩ ndakoragwo oĩ na gũkũ nja ũrĩa gũikaire. Rĩu mũndũ okaga na korugarĩ. Oĩ nĩ akona wĩra. Ĩni atĩ rĩu wathoma rĩu wĩra nĩ ũgwetereire. No nĩ ndacokire kũmenya ũguo tiguo kwarĩ, tondũ nĩ ndagiĩkire na ndikĩrĩ andũ aitũ Nairobi. Andũ aitũ me Moro, arĩa Naikuru. angĩ me Baringo na Bogoria, arĩa angĩ ona me thĩiniĩ hanini kũndũ gwĩtagwo Kuresoi. Rĩu acio rĩu nĩo relatives. Rĩu na kũu tũtirĩ. We nĩwe wa mbere gũka Nairobi. Rĩu my brother rĩu naniĩ. Yes, tondũ ũrĩa Na no e kambĩ. tũmanĩrĩirie tondũ nake akĩrĩ o thukuru. Rĩu nĩ ndagiĩka na kũndũ niona andũ makiuga nĩ mararagĩra. Rĩu those are some of the experiences that I was able to go through. We nĩ wararĩire? Nĩ ndararagĩra. Hĩndĩ ĩyo wacoka waikara kũ, tondũ nĩ umire mũkuru? Ndauma rĩ, ndokire handũ hetagwo Thĩrũ. Thĩrũ ndaingagĩra handũ hetagwo 87. 87, handũ twakomborire. Hatiakĩrĩ hakuhĩ na thukuru. Nĩ harĩa rĩu ũrakiuma ugĩte rĩu haha wamwĩra kĩ wĩra ũguo. Na nĩ handũ harĩa ndaikarĩte rĩu kanyũmba kau ndaikaraga ndĩ wiki. Next harĩ o njamba ingĩ ningĩ nacio ciakoretwo cirĩkĩtie. Kambĩ onacio no mawĩra ciacaragia. Yes. No rĩu acio marĩ aingaingĩ tondũ rĩu nĩ makiumaga nyũmba ngarigwo nayo othe maiganĩire gũkũ nĩ ũrĩa makĩrĩ aingĩ. Ah, Mũthenya ũyũ ũrakũrĩhĩra nyũmba. That time nĩ ngũkwĩrĩte ndarĩ student leader. So ndĩ student leader rĩ, nĩ gũkĩgĩaga o tu marupurupu hapa na pale. So I had saved something. Yes, tũbeca tũrĩa waigĩte wĩ thukuru. Ĩĩ, rĩu ngĩharĩrĩria gũka kwanjia mũtũrĩre. No rĩu o ũrĩa ndarĩ na tũbeca rĩ, noguo ndahũthagĩra tondũ ndeciragia nĩ nguona wĩra na ihe na ihenya. Rĩu ũgagĩũka nĩ ũgĩthiĩ Nairobi ũkarĩa ranji tũmĩkawa ũguo. Atĩ ũgĩcaragia tũwĩra cigathiĩ igathira. Ũcoke gĩcagi. Rĩu ndiacokire gĩcagi, no nĩ ndagiĩkire kũndũ ona njamba ici tũriganĩtie nacio rĩ, cianjirie kũrugaga mandathi. Cia university. Ĩĩ, tũhote gũ survive. Tukendia, tukaruga mandathi, tukenderia andũ a itũra rĩu. Na rĩu project yarĩ yao, rĩu no ndahana tarĩ wa kũmateithĩrĩria. So niĩ mũcara wakwa rĩ, warĩ mandathi merĩ. So every day I was entitled, every morning kũrĩa mandathi merĩ. I was entitled to two mandazi. Wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Rĩu oto ona gũthungũkia kũu, ona that even moral support, tondũ ona makĩruga tũrĩ o hau. Rĩu nĩ ũtuĩkire hoka. Rĩu nĩ nduĩkire memba Na wa mbici. gĩkundi gĩkĩ na no niĩ rĩu ona tarĩ ona marketer tũgĩethe wateja. Mũcara ũkayo mandathi merĩ. Mandathi merĩ. Ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre tondũ we had to survive. Na niĩ mũthoni ndarĩa mandathi macio merĩ rĩ, njanjagia rĩu kwĩrirĩria rũciũ rũkinye na ihenya nĩgetha ndĩe mandathi mangĩ makwa maya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũreciria. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũreciria, ũkinyĩte rĩu kĩwango kĩu, and we struggled. Na wakinya Sunday rĩ, he handũ twathiaga kanitha. Rĩu kanitha Rĩu nĩ ũhonokire. We nĩ ndarĩ o wa kanitha o kuma tene. No rĩu naho haha Sunday nĩ twateithĩkaga tondũ mũtungatĩri ũyũ rĩ, mwarĩkia service nĩ mwarĩaga. Ningĩ kũu ndũngĩtĩra kanitha rĩu Nĩgetha ũrĩe. He kiugo gĩa kĩroho na kiugo kĩa mwĩrĩ. Rĩu we ũgũtheca biũ tondũ nĩ ũramenya hwainĩ gũtirĩ handũ ũgũthiĩ gwĩka atĩa. Ona kũngiumĩrwo thaa 11. Ona nĩ twakiumagĩra hwainĩ. Akĩrĩ ithuĩ a mũico mũtigĩrĩre nginya nĩ mwaruta indo icio ciothe. Nĩ ciekĩrwo ngari, nĩ ciatwarwo kwa mũtungatĩri. Na nĩ kĩrũma mũrataimana. Ĩĩ. Rĩu indo cigĩtwarwo kanitha wĩ hau. Mũgagĩkĩanjĩrĩria service. Ibada ĩkarĩka, mũkarĩa, hwainĩ ningĩ mũkainũka. That was life. Na that it was 2004. No, 2003. Towards December. Na nĩ ndirikanaga nginya ona Christmas, na nĩ ũrĩa andũ makoragwo maiyũkĩtie ũhoro wa Christmas. Niĩ ndiahotire gũthiĩ gĩcagi. Tondũ ũrĩ na transport. Ndirĩ ona kĩ. Rĩu rĩ, gĩcagi nĩ marigirwo nĩ atĩa mwanake nginya ndanoka thigũkũ. Yarĩka Christmas nĩ mahũrĩire mũtungatĩri. Ndung'u rĩ, Arĩ o kuo? Ĩĩ. Mũtungatĩri akĩmera arĩ o kuo, ndarĩ arona kawĩra ĩ. Rĩu mũtũrĩre anga nĩ hania twamũtindĩkire kidogo. Mũthee wakwa agĩtũma tigiti. Ngĩmwĩra nĩ erwo eke atĩa? Aikũrũke. Erwo aikũrũke. Gũcoka gĩcagi. Ngĩthiĩ Moro. Rĩu nĩ twakĩrĩanĩire thigũkũ ya mwaka mwerũ. Yarĩka rĩ, no ona manyona nĩ mambire kũmaka. Nĩ ũrahinyarire? Ĩni. Nĩ ndirikanaga ona Sunday gũkĩrwo gũthiĩ kanitha niĩ maugire kana ũgĩtigwo we ũhurũke. No ndĩrarora ngona maitho marĩa mami arandora namo. Matirenda wonwo nao. Ona tiga kuonwo ĩ, ndũgũkĩgwĩra bara. Ũkona tarĩ tha. Tarĩ tha. Atĩ hurũka. Atĩ we hurahurũke tondũ no hĩndĩ ũragĩũkire kuma Nairobi. Rĩu twarĩa thigũkũ ya mwaka mwerũ rĩ, nĩ ndakĩmerire nĩ ngũcoka. Rĩu tũgĩkĩgĩa na gĩikaro niĩ na mũkũrũ wakwa, mũthee wakwa, makĩnjũria rĩu Nairobi rĩ, nĩ warĩkia thukuru Na nĩ gũthira ũrathira. Gũtirĩ wĩra. Nĩkĩ ndũikare gũkũ ũcarie wĩra? Na nĩ ndirikanaga nĩ twagĩire na mĩario na mĩega na mũthee wakwa. I think that was the most productive, I would say, mũngĩikara na mũciĩ tondũ ndaikarire ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ndarĩkia thukuru, nyume Nairobi njoke njarie wĩra gũkũ. Nĩ ndĩrarĩ internship haha Moro. The best ingiuga atĩ wĩra ingĩona ndagĩka ĩno ũndĩhĩtwo goro biũ Nĩ 10,000 mweri. Na nĩ njũĩ nĩ ngũka na nyone. No rĩu ũgĩkauma ngiri icio 10 mweri rĩ, ũthiĩ 15, ũthiĩ 20 rĩ, it may take forever. Nĩ atĩa hahũthũ, nĩ niĩ nyandĩkwo haha 10,000 kana nĩ thiĩ Nairobi ngiginyane na arũme arĩa angĩ? Ona ndarĩa thĩna harĩa hakahingũkĩra rĩ, nĩ ngeyumĩria. Na kerĩ, We ũrĩ ona mwĩhoko nĩ ũkumĩra. Wa kerĩ, niĩ ndaikara haha rĩ, hena ciana cinyumĩte thutha. Harĩ ciana ithatũ ciarĩ thutha wakwa. Tũkwanjia kũranagia nũ ũrĩkama rũcinĩ, nũ ũrĩkama hwainĩ, nũ ũtuĩrĩire ng'ombe, nũ ũtanatuĩrĩra. Mwana ũcio wa mbere mwambe tarĩ kũirana. Mwana ũcio ona no ũhote kũmwĩra gĩthomo gĩ bata? Aca. Ithe ona ndekuona ngũthoma hane ta ndung'u witũ. Tũkamage nake haha. So nĩ thiĩ nako. I love that. Wathiĩ wona kanyamũ rĩ, woka na gathuti kerũ rĩ, akerirĩria Matingĩmenya gathuti karĩkũ? Gaka. Ona ndoĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũrarĩa. Erirĩria gathuti kau rĩ, agekĩra kĩo mathomo-inĩ. Mũthee wakwa akĩnjĩra, o ũguo ũrenda rĩ, Coka. Wĩka atĩa? Coka Nairobi. Akĩnjũria, ũkwenda mbeca cigana? Ngĩmwĩra ona ndiĩrĩga kũrĩha nyũmba yakwa. Kũrĩa Thĩrũ. Nengera ta cia mĩeri 2. Arabu rĩu mahũthĩro rĩ, ngũbatara o ta ici. Wetie cigana rĩu? Ndarĩhaga 2,000. Kĩrĩ nyũmba ya goro atĩa we mwanake? 2,000 na kĩndũ. I think it was 2400. Ka single. 2,400. Akĩhe cia mĩeri 2, cio 4,800. Agĩcoka akĩhe cia mahũthĩro. Aheire kĩndũ ta 10,000. Rĩu Ũgĩthonga. ngĩcoka ona ndĩna korugarĩ. Ĩni. Ngĩcoka Ona Nairobi. ũngĩkĩrumana. Ngĩcoka ai. Eish. Ona ndirenda itherũ na mũndũ. Changes. Wera nĩ ũrona ndĩrararagĩra Na kũrarĩra. ũrona ũrarĩa mandathi merĩ, brother. Rĩu ngĩcoka Nairobi. No rĩu ngwĩciria ona mĩũrio ya mũciari nĩ ĩkoragwo ĩ ya kĩrathimo, tondũ ndiacokire gũthĩnĩka mũno rĩngĩ thutha ũcio. Haiya. Tondũ ndoka, njamba twathomaga nayo rĩ, ĩgĩkorwo nayo nĩ yahingũrĩte ga chemist. Haiya. Ĩkĩrora. Irathimo itihiananaga na no ĩko mwathomaga nake. Na rĩu hau ona nĩho ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Njamba ĩyo ona nĩyo ĩtaingĩragia kĩndũ kĩrathi. Rĩu ona Ngai nake harĩ ona. Na we warĩ prefect. Niĩ na nĩ ndokaga kũrio We nĩwe atĩrĩrĩ. student leader. Pharmaceutical chemistry yarigithia rĩ. Nĩ niĩ mũndũ aroka kũnjũria atĩrĩrĩ. Haha twĩkaga atĩa? Ng'ondu ĩrĩa rĩ. Ũyũ rĩ. Nake ena taranda. Etagwo Ngai. Ena taranda. Atĩ twauma. Athiĩ kuonjorithia. Na anjia kunya. Ahingũra chemist. Aikara ũguo eka mathabu auga rĩu nũ tũngĩrutithania wĩra ũyũ nake. Agwetha. Kenjethe ndung'u. Akĩnjĩta. Na nĩwe No rĩu rĩ, warigagia. no rĩu rĩ, nĩ ndĩretigĩra ngarigwo atĩ nĩ tũkwanjia rĩu ningĩ kũirana. Tondũ we ũraigua wĩ mũthomu mũno na wĩ mũgĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ, Nairobi nĩ gũ-survive. Na haha rĩ, ũrĩrĩaga gũkũ ranji. Igwe, igwe. Na watigia rĩ, Ũrĩa warigagia. Amen. Hwainĩ rĩ, no ũrĩe kĩrĩa ũgũkorwo ũtige. Ũtigĩtie. Na nĩ handũ itararĩha fare tondũ it's a walking distance from where I was staying. Na wĩna mũcara. Acoke akĩngũmba 8,000. Ngĩhũrĩra mũthee wakwa Na ngĩmwĩra warĩhagwo nĩ- 180 kũrĩa kwa Mũhĩndĩ Mombasa Road o Na haha mũthenya. no igua ndirĩ tigiti ndĩrarĩha. Na ranji no igua ndĩrĩrĩaga kũu. Na nĩ ngwĩbanga. Ũguo na capa no ngahota gwĩka atĩa? Ũgarĩa. Meaning ona no okorwo mũcara wakwa nĩ tax free. Ũtarĩ nginya ona atĩa. 8,000. 8,000. Na kwa Mũhĩndĩ o mũthenya warĩhagwo 180. 180. Rĩu ngĩra mũthee wakwa niĩ maũndũ anga nĩ magĩra. Ngai wakwa nĩ oka. Nĩ oka. Niĩ gĩakwa nĩ Rĩu kĩa mbere kĩaruruma. nĩ ndamba rĩu nĩ nderuta rĩrĩ gũtũmagĩrwo ũteithio kuma na gĩcagi. Ũguo rĩu mũthee nĩ wamũrekereria ahote gũteithĩrĩria arĩa angĩ. So I came. Anake ma nĩ maraigua ma. Rĩu niĩ rĩ. Tondũ anake rĩu maretio ũteithio kuma kũrĩ aciari. Ti wega. Na nĩ wathomire na nĩ warĩkirie. Ti wega. Mũthee endie ngũkũ agũtũmĩre. Atĩ Oh mũthee wa my mweri goodness. mũciari atũmage. What a shame. Wĩ gũthoma wĩ kũrĩkia rĩ. Wĩ toro gũkũ. We pambana. Pambana kama wanaume. Pambana. Nĩgetha nginya Ngai akũrathime. Niĩ hau no ndateithirio tu nĩ mũthee wakwa o hau. Hau hangĩ ngĩikia. Njamba ĩno twanjia kũruta wĩra nayo. Nginya akĩhingũra branch ĩngĩ kũndũ kũngĩ. Haiya. Haiya. Rĩu twaruta rĩ, na niĩ rĩu no ndĩrathiĩ ngĩũhĩgaga. Na no ũra save. Nĩ, na no ndĩra save. Nĩ ndamenyire nĩ gũkoragwo na rĩrĩ, na kambuni iria rĩu ciendagia, rĩu ithuĩ nĩ andũ tũrenderia ndawa. Gwĩ kambuni nene, iria rĩu ciendagĩria chemist Iria ndawa. ci-importaga. Ngĩona rĩu haha rĩ. Ta arĩa metagwo Edmark. Acio nĩ importers. Ngĩmenya rĩu haha rĩ, ona niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmamenya wega. Ndutage mawĩra kũ? Kũu. Kũndũ rĩu ona tũmĩcara tũgũkorwo twĩ tũnenanene. Narĩ korwo nĩ ndakũĩ ngũtũme kwĩ Aida wa mũcina wa Qmist. Reke ngwĩre, nĩ ndagĩcokire ngĩona wĩra kambuni ĩtagwo Philips Pharmaceuticals, Mombasa Road. Na kũu ndathire nĩ ndirikanaga mũcara wakwa warĩ 12,000 mweri. Kuma 8. Ĩĩ. Ĩ, nĩ wanjia kwambatĩra. Na haha rĩu nĩ ũraheo kĩrĩa ĩtagwo atĩa ĩno, transport allowance. Ũguo rĩu ona ici 12 rĩ nĩ ta 20. He ũndũ ũkĩrĩte ũcio? Aca. Rĩu na nĩ na rĩu na wĩra ũyũ ti mũritũ tondũ no gũthiĩ ngoka ngakwenderia, ngakwĩra nĩ tũrendia ndawa, ngauma hau ngathiĩ he Cikũ, tũrendia ndawa, ngathiĩ he Mũgaka, ngauma tũrendia ndawa, ũkagũra. Niĩ ngona kĩrĩa ndona. Na mũico wa mweri rĩ, okorwo nĩ nyendirie wega rĩ, Ũkongererwo bonus kanyamũ. ĩgoka. Reke ngwĩre. Ũkĩigua nĩ hĩndĩ kothi ĩrĩa Niĩ reke wathomire ngwĩre. ĩraruta wĩra. Tondũ ndarĩ njĩkwo nyamũ ĩtagwo kĩrĩa confirmation thutha wa mĩeri 6, niĩ ndiakinyirie. Naiya. Niĩ ndakĩrutire wĩra biũ. Ĩ, rĩu ũgũkĩona wĩra rĩu ũrarehe itherũ na wĩra atĩa? Ngĩtindĩka. Ũkĩruta tarĩ gwaku? Ĩ, ngĩtindĩka biũ. Mĩaka 5. Hĩndĩ ĩyo rĩu mũcara rĩu gũkũ rĩu nĩ ũretĩkĩra. Ũrambatĩra. Nĩ ũroka, nĩ ũroka. Kũu waikara mĩaka Ĩ, 5. Ndaikara mĩaka 5. Wow. Ndauma hau, ndathiĩ kambuni ĩngĩ. Ndendagia ndawa cia kũndũ gwĩtagwo AG Cyprus. No rĩu kambuni local distributor. Ĩtagwo Europa. Kũu ningĩ nakuo ndathĩa mĩaka 5. No rĩu haha nginya ona cheo nĩ iroka ikĩambatagĩra. Nĩ twĩkire rĩu mũnene. Ĩ, mũnene ũguo. Ngiuma hau. Kambuni ya mũico ndarutire mwaka na nuthu. Kũndũ gwĩtagwo Tata. They had a healthcare division. Rĩu kũu nĩkuo ndarĩ mũnene rĩu biũ tondũ rĩu ndakĩrĩ na team nene. O ndawa. So in total I did almost 13 years. Of employment. Of employment. Proper. Ndirĩ ndacoka kwandĩkwo nĩ mũndũ rĩngĩ. Watigĩra wĩra mwaka ũyũ na nuthu nĩkĩ? Ndatiga tondũ Ngai nĩ ake nĩ ahota. O ũrĩa he kaũndũ we wĩtagwo, ona ũthiaga ũgakora he kacĩra ũragerio. Ona wageria kwĩruta rĩ, Ũgakora no ũracokio no ũracoka mũnanda. ho. O wageria kwĩruta ũgakora no ũracoka ho. Rĩu nĩ mwaka ũrĩkũ watiga wĩra? That was 2017. Ũrathiĩ ũgekora he andũ mena marabatara ũteithio. And at that time, nĩririkanaga no twarĩtie nawe tondũ no wakĩhostĩte, nĩ andũ mena mathĩna. Mũndũ ũthiĩte thibitarĩ, ena mũrimũ, nĩ arabatara kũrigitwo, no ndarĩ na ũhoti. Agakĩrwo nĩ thibitarĩ, wethiĩ wona mbeca rĩ, ũke. So the difference between them and treatment, it's money. Rĩu nĩ twagĩũkaga tũgakĩhoya andũ ũteithio, makamahe mbeca, mũndũ agathiĩ Ta reke agathondekwo. ngũrie, watiga wĩra wa kwandĩkwo ũrute wĩra wa gũteithia? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ha itanatiga rĩ, nĩ tũraruta wĩra ũcio. Yes, chini ya maji. Ĩ, tũgateithia. Nĩ ũrabatara gũthiĩ gũcerera mũndũ ũgathiĩ ũkoya rũtha. Tũrĩ o hau rĩ, mũnene waku agakuona ningĩ news-inĩ. Akũria rĩu ningĩ karĩ atĩa. Na ũrarĩ rũtha. Na ũrarĩ rũtha. Rĩu ũgathiĩ ũkanina nginya thikũ ciaku cia rũtha, ũgĩteithia andũ. Rĩu mũnene agakiuga rĩu rĩ, rĩu, nĩ ũcokire mwena ũcio mũno. Rĩu cokerera wĩra-inĩ wa waku. So haha ha gũtiga wĩra rĩ, it is because I was conflicted. Nĩ wĩra ũyũ ngũtiga ĩ, kana nĩ ũyũ? No ũyũ wa gũteithia ndũrakũrĩha? Ndũrandĩha. My goodness. Ona ndandĩkire email ona Sunday, ngĩandĩkĩra mũnene wakwa. Ngĩmũigua, ngĩmwĩra rĩu hau ndaigua rĩ. Warĩ mũrĩu? Aca, ona niĩ ndirĩ ndanyua. No, no, wega gũkĩigua. Atĩrĩrĩ, I did an atĩrĩrĩ, email. I mean, I need to understand. Ndakinyire handũ. Wĩ wĩra, Ĩĩ. wĩ manager. Wĩra mũnene. Wĩra mũnene. Nĩ ũhikanirie? Hĩndĩ ĩyo ndĩna mũtumia. Atĩ? Na ndĩna twana twĩrĩ. Atĩ? No kũrera ndĩrarera. Na nĩ tũnini. Igue, igue, ta igue, igue. Tũnini tondũ first born wakwa rĩ, arĩ na mĩaka 5. Ũngĩ nake Wathiĩ na mĩaka Sunday? 3. Ona Sunday, wĩra njagĩrĩirwo nĩ kũroka Monday. Ngĩandĩka email. Ngĩra mũnene wakwa, rũciũ ndikahota kũroka. Gĩtũmi? Rĩu rĩ, mũnene wakwa akĩamba akĩmaka. Akĩnjũria kaĩ twakũhĩtĩria. Ngĩmwĩra ĩĩ. Ndaigua mwĩto. Akĩnjũria atĩrĩ, ndirikana ũrĩa anjũririe. Akĩnjũria na rĩu rĩ, tokorwo nĩ wĩra handũ hangĩ wĩtĩirwo na ndũranjĩra. Ũkĩmwĩra ca. Na arũme nĩ kwaria maragia tũgakĩona. Kĩndũ tũngĩkĩongerera. Ĩni. Ngĩmwĩra ti wĩra njĩtĩirwo. Akĩnjũria wathiĩ gwĩka wĩra ũrĩkũ? Ngĩmwĩra ndathiĩ gwĩka wĩra wa Huduma. Atĩ? Charity. Akĩnjĩra wrong move. It's a wrong move. Akĩnjũria atĩrĩrĩ. Ona niĩ ndĩragĩkwĩra it's a wrong move. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, mũtumia waku e wĩra? Aca. Ngĩmwĩra ĩĩ. O arĩ wĩra? Nĩ arĩhagwo ũguo tũrakũrĩhaga? Aca. So what is going to happen? Na twĩna twĩna twĩrĩ. Ĩĩ. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ũrĩa ndaigua. No gacĩra karĩkũ? Gaka. Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ ũgagĩũka wabici ĩ twarie. Ngĩmenya ndathiĩ wabici na ũrĩa ndĩyũĩ. Ndagwĩtĩkĩra. Nĩ mekũnjigui. Magũkũiguithia. Ũkwamba ũigĩrĩrwo wĩrwo rĩu haha twĩ haha team is young, who is going to take care of them? Amba ũnyitanyitĩrĩre tũgĩetha replacement. Ngĩrega gũthiĩ wabici. Makĩnjĩta hĩndĩ ĩyo rĩu emails nginya nĩ itũmirwo kuma nginya South Africa nĩ anene rĩu aya angĩ. Igue. Nĩkĩ nĩkĩ Nyoro ngĩrega. So until when they got a replacement. Yes. Nĩguo ndathire kũ hand over. Ngĩkĩmera rĩu nĩ ũguo noguo kũhana. Atĩrĩrĩ, take me through this tondũ Yes. wa mathaa. Ĩĩ. Nĩ watiga wĩra? Yes. Wĩna mũtumia na mũcara wake nĩ wake wa saruni. Yes. Na Eka wĩra na tũmaũndũ andĩkĩtwo. twake. Ĩĩ. Na wĩna ciana igĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩ wona ũrĩa ũrĩte thĩna nginya nĩ uma kũrĩa mũkũrũ kwa Njenga. Yes. Na ũkũhetwo mũcara wa mandathi merĩ. Yes. Na wambarario wakinya hau. Ĩĩ. Ũhoro wa ndawa kũrĩa ũrendia na rĩu gũteithia na ũrĩrutaga kũ mbeca. How is that? Rĩu rĩ, nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩgĩte haha rĩu ndandĩkirwo rĩ, nĩ wagĩa na tu mĩararamo hapa na pale. Tondũ nĩ ũgĩthire nĩ ũkĩheirwo commission, nĩ ũthire nĩ bonus nĩ yũkire nyingĩ, wathiĩ wagũra kaũndũ kanyamũ hau ũguo, waiga kabiacara hanini ũguo, tũndũ ta tũu. Wĩna ga plan B. Tũnini no ti atĩ nĩ kĩũndũ ũngiuga kĩnene. Yes. Ũguo nĩ ũgũthiĩ ũgakora he kanyamũ kangĩrehe. He ngũkũ irarehe tũmatumbĩ. Kĩndũ kĩnini. So that is what I was banking on. No rĩu nĩ kĩũndũ tondũ Ngai atindĩkaga mũndũ, ona niĩ ndageria gũikia maitho na thutha rĩ. Korwo nĩ hĩndĩ ĩno ndũngĩatigire wĩra. No ndige no rĩu nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ. What will happen? Nĩ atĩa? What really pushed me? Yes. To the extent, rĩu nĩ ta gũtindĩkwo, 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 gũtindĩkwo. No nake Ngai, rĩrĩa ndaumire rĩ, haha ndoka kuga ndĩcirie rĩ, I was able to do proper jobs separately. To contract hapa na pale. Rĩu tũu natuo nĩ twanjikirie mbere mũno. Hau nĩho ndaugire, ai, anga nĩ Ngai ũranjĩtire we. Haha ti kwĩĩta. Tondũ na gũkũ nja nĩ ũreka tũmaũndũ Ndoka twaku. na gũkũ nja rĩ, nĩ ndĩreka tũũndũ twakwa. For example. Na ngona time. Nĩ ona tũbarabara nĩ njakangĩte Na gũkũ. o tũtenda. Ũguo, ũguo, kĩ, ũguo, tũ supply, ũguo. Yes. Nĩ ũrona nĩ tũragũtigĩria kanyamũ, na nĩ ũrona mathaa ma gwĩka charity. Magũteithia. All right. No ti atĩ ũtige we Yes. ndũng'ona tondũ ũranjĩra nĩ gwĩtwo na korwo ndiĩtĩtwo atĩ ndige atĩ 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 rĩu rĩu nĩ tũteithia ũtagwĩka kaũndũ kangĩ. Reke ngwĩre We ha- Ngirandi. Rĩu nĩ ndakũnyita. Ngwĩte Ngirandi. Nĩguo Njobu rĩ. Ndiarĩ. Nĩguo Njobu witũ. Na nĩ ũkũmenya kũrĩa ndĩrĩgeraga tondũ rĩu nĩ wakĩmera rĩtwa rĩrĩa. Niĩ ndiarĩ atĩ nĩ tenda ndĩrĩthiaga kũruta. Nĩ gwĩkora. I didn't, ndiaumire wĩra. Yes. Atĩ tondũ he wĩra ndĩrathiĩ kũruta alternative. You're a risk taker. That was a huge risk. Yes. Ĩno ya gũka atĩ nĩ tenda na kĩ na kĩ rĩ, ya ngora when I'm already into this space Yes. ya charity. Rĩu nginya nĩ ũrathiĩ rĩu ona tũkĩaria ũguo mũndũ akiuga ũka rĩu tũrutithanie wĩra. Ũka tũrutithanie wĩra. Yes. Tũkaruta wĩra. So me, God rewarded me Yes. after I Amen. obeyed to what he was pushing me towards. The calling. Yes. Niĩ yakwa yũkaga yokire ta reward. Yes. I can tell you for a fact. Na mũnene wakwa tondũ nĩ amakire mũno rĩ. Na nĩ twarĩ ndũgũ mũno. He's not Kenyan. Nĩ twarĩ ndũgũ mũno. No thutha wa kũruta wĩra ũyũ tũrarutire, thutha wa mĩaka ĩtano, he hĩndĩ anjĩtire handũ, akĩnjĩra, Nyoro, you did the right thing. Wow. I have followed you silently. I have watched what you have done. I have seen what has become of what you did. I have seen the passion that you have put into your work. And I am proud of what you did. Nyitĩrĩra hau. He mũndũ ũragũthikĩrĩria wĩ kũrĩa wĩtagwo Cũcũ Gacani Turaga. Ndarĩ agũboro. Ndoĩ watoto someni tondũ wake last born ena mĩaka 77. Ndĩrenda menye wĩkaga atĩa. Rĩu nĩ watiga wĩra. Yes. Nĩgetha tũtikamũtige na thutha. Yes. Rĩu Cũcũ Gacani ena kũrĩa Turaga. Araiga rĩu rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ Ngai araruta aratiga wĩra? Kaĩ mũkĩgu? Ta twĩre atĩrĩrĩ. Of course. Nĩguo maraiga. Igwe igwe mwana, igwe mwana kũgũrũka, ta igwe, ta igwe, ta igwe. O rĩrĩ ona wĩra. Ũcio wa kĩrumba amũrutire gũka kwĩra ciana itige wĩra. We nĩ warutwo na by God's luck, tondũ ũcio nĩ mũnyaka waku. Wakorwo hena tũmũndũ ũreka ũguo, ũkanyitithania waya, ũgeka tũ tenders, ũgeka tũmaramu, no ũkona mathaa ma gũteithia. Ũrateithia atĩa? Rĩu rĩ, ngwĩrire mũthee wakwa niĩ niendete ũhoro wa gĩthomo mũno. Na niĩ ndirĩ ndona sacrifice ta ĩrĩa mũthee wakwa amĩkire nĩgetha hote gũthoma. Mũthee wakwa nĩ angĩagire nginya kũrĩa. Ĩ ũrĩa atĩ agũre irio, eherie budget ĩyo yothe, anyue cai na arĩe ngima rũcinĩ, nĩgetha mbeca iria angĩonire cia ranji rĩ, tuone cia gũthoma. Na thutha ũcio wothe rĩ, niĩ gĩthomo nĩ gĩatũmire ngerũgamia. Ĩndĩ ngwĩrire ona ndirenda gũcoka gĩcagi gũthiĩ kũhoya ũteithio. Niĩ gĩthomo nĩ kĩandeithirie na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩno ndoka, hĩndĩ ĩno gũteithia gũteithia rĩ, Ũrateithia rĩu rĩu arwaru. ndĩrateithia arwaru. Nĩ ndacokire nĩ ndetirwo nĩ bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, ndigũtinda ngĩmĩgweta. Nĩ marĩ program ya gũthomithia ciana. Na makĩnjĩta nĩgetha ngorwo ndĩ, ĩtagwo community selection board, board ĩrĩa ĩteithagia gũvet ciana iria cirabatara Ũteithio. ũteithio Iria wa hinyĩrĩrĩku gĩthomo, iria hinyĩrĩrĩku biũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twahetwo. Na no ndutaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Ciana iria cina bata wa gĩthomo na citirĩ na ũhoti. Ndathiĩ mĩciĩ gũcerera ciana ici rĩ, nĩ ndakorire andũ mena thĩna mũingĩ mũno. Kũndũ twathiaga nginya ũgakora nginya ciana nĩcio cikoragwo ciĩ wiki. Nginya mũciari okaga ta rĩmwe mweri. Ũgakĩgeria gwetha kĩrĩa mangĩona, na kĩrĩa kĩoneka no anga gĩa kũrĩa, na ti hingo ciothe. Kũndũ nginya twathiaga mũkaruta mbeca cianyu nĩgetha ciana icio cione gĩa kũrĩa, at least mũthenya ũcio, nĩgetha mũkorwo atĩ nĩ mũraranĩria nacio. Ciana icio nĩ muoya wa kĩrumba witũ. Mwathiĩ mwacioya rĩ, mũkĩgeria gwĩka final selection rĩ, rĩngĩ mũrabatara kuoya ciana 16. Na nĩ Na ciana iria mũthire mwakora atĩ nĩ finalists nĩ ciana 40. Na ciothe nĩ vulnerable. Vulnerable. Oh God. Atĩ mwana ũcio wĩ sure ndangĩingĩra form 1 mwaka. Ma. Rĩu tũgĩkora twĩna thĩna, hau nĩho Ngai rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ, o ũrĩa wĩ nawe wathomithirio rĩ, nawe wanjĩrĩria atĩa? Gũthomithia ciana ici. Affecto ĩgĩciarwo. Affecto. Affecto Foundation. Affecto Foundation, kambuni, organization njerũ. Eneo ti atĩ nĩ andũ mena mbeca, no ĩgĩciarwo ĩteithĩrĩrie twana, ĩmahe kĩheo, atĩ mwana ũcio kĩheo kĩu wamũhe ndũkamũtunya rĩngĩ, nĩ kĩheo gĩa tene na tene. Erũgamie, arũgamie bamĩrĩ yao na arũgamie andũ ao. Hold there. Interchange. Nĩ ũiguaga interchanging? Yes. Rĩu twĩ express highway. Tũgũteithagia arwaru. Twa interchange atĩa twauma aya arwaru mangĩaga kũhona ona nĩ muoyo wagucĩrĩria ũhoro wa gĩthomo? Niĩ reke njuge nĩ Ngai, tondũ ndakwĩra haha ndacenjeirie, nĩ haha ndetirwo nĩ bengi ĩno. Manjĩra ũka ũtũteithie kũ identify. Na ndathiĩ rĩ, ngĩona mũrwaru kũrwara no tũrĩgĩaga challenge every other day. Tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ya gũikara ĩkĩrwaraga. Na no ũkũmateithia No harĩa ũngĩhota. ũkũmateithia nĩ harĩa ũkũhota. No rĩu haha mwana wamũhe kĩheo gĩa gĩthomo, Lifetime. hau nĩ etindĩka. Hatirĩ handũ hangĩ, rĩu hau hangĩ nĩ wetindĩke. So niĩ rĩu Ngai anjĩrire go and give to them with that gift. Reke mwana ũcio atuĩke atĩ nĩwe ũtheri wa mũciĩ wao. Okorwo kwao gũtirarĩ kũndũ kũrarĩ gĩthomo, mwana ũcio reke atuĩke nĩwe ũtheri wa mũciĩ wao. Mwana ũcio reke atuĩke atĩ nĩwe ũkũgĩa kanyamũ kangĩteithia andũ ao. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Lois Kim. Nĩ kaba. Nĩ kaba. Ngai angĩrathima ũmwe witũ. Rwĩmbo rũu nĩ rũndathimaga mũno. Rĩu ũguo nĩguo twĩkaga. Atĩ tũgateithĩrĩria mũndũ ũmwe agatuĩka nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ wao. Affecto nĩ yaciarwo. Wĩna mbia cia gũthomithia ciana ici tondũ rĩu ndĩrona rĩu harĩa ndĩrakũrora ũguo kamera, ndĩrona rĩu icio nĩ emotions. No ũrĩa mũndũ athiaga ũkona rĩu ciana ici ciothe niĩ no ndĩcithamie. Rĩu wĩna nginya emotions na nĩ ndĩrakĩ imagine you're quite young. Very young. Wĩna mbeca cia gũthomithia ciana ici kambuni ĩno twahingũra. Very young, very inexperienced. That's no not your resources, line. That is not my line. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũkũĩ ona gũkwĩhoka. Niĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai aheire na nĩkĩo rĩrĩa ũnjĩtire haha ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njorua ona ũngiuga ndũngiuga nĩ Ndung'u Nyoro, njorua nĩ mbũtũ ya partners arĩa marũgamĩte na ithuĩ, tondũ we got into partnership na followers akwa a Facebook. Ndoka ndona ndakora ũyũ nĩ Ngirandi. Ngirandi ndarĩ thukuru, Ngirandi nĩ arenda gũthoma, Ngirandi ena kĩo, no mũciari ndarĩ na ũhoti. Ngoka ngamera nĩ ndona Ngirandi na etĩtwo thukuru mwega mũno, na ici nĩcio marks ciake, nĩ tũmũtware thukuru. Na ĩno nĩyo cukuru etĩtwo. Na ĩno nĩyo cukuru etĩtwo. Ĩtĩtwo. Alliance Girls. Na arabatara gĩkĩ. Tũkoya Ngirandi ũcio. Ũyũ akauga niĩ ndikũrĩa ranji ũmũthĩ, rĩrĩ nĩrĩo igana Oh rĩakwa. no God. Ciko akauga ndikũrĩa ranji ũmũthĩ, Jaza nĩrĩo kibaba. igana rĩakwa. Mũgaka, nĩrĩo igana rĩakwa. Rĩu ĩyo kujaza kibaba Mwana nĩyo athoma. yatuoire ciana. Na ndagĩka ĩno tũraria twĩ nawe, Ngai nĩ atũteithĩtie, ciana 53 nĩ irĩkĩtie secondary, na icio nĩ cohort ithatũ. First cohort ĩ second year university. Atĩ? Yes. Second cohort ĩ first year university. Third cohort nĩ arĩa maraingĩra university ndagĩka ĩno. Na twĩna ciana 114 arĩa me form 1 nginya form 4. Na ithuĩ tuoya mwana, tũtiraria ũhoro wa school fees, tũraria mwana ũcio kĩrĩa gĩothe angĩbatara. Uniform. Abatara uniform, Mabuku. Mabuku, iratũ, Pocket money. Pocket money. Bithi. Erwo fare, he tũbeca tũngĩ natuo thukuru ĩrehitha natuo thikũ ici tũretwo development fund. Ciothe, everything. Ciothe. Na akĩrĩkia, tondũ mahinga tũcokaga tũkamoya, tũgaikara nao wiki ĩmwe, mentorship. Wa mbere tũkamba o enyewe makamba makamenyana, ũgatiga kuona tarĩ owe wiki wĩna thĩna. Makamenyana o enyewe kwa enyewe, magashare experiences, Makahora ngoro. Magathaka hamwe, magathoma hamwe. Tugacoka tukametĩra njorua itiganĩte, magoka makamarĩria. Kwahoteka tũkamatwara tũ trips. Ona mũtongoria wa bũrũri ũcio ũcio ũreherire rĩ, hĩndĩ ĩrĩga kũma host State House through the program ya First Lady for a whole week. Magĩikara kũu. Ĩĩ, mwana ũcio rĩu araigua nĩ mwana wa mũthamaki. Goodness. So that is what we have been doing, and it's a very costly program. No na niĩ ngwĩrire ũũ, hinya witũ nĩ partners aya tũkoragwo nao. Aya mũndũ ũngĩhũra rũhĩ atĩ wewe wacha na nĩ igana atũma. Igana. Merĩ. Akauga niĩ ranji yakwa ndikũrĩa. 50. 50, mwana athome. Agakinya campus. Agakinya campus. Twĩna ciana ciĩ second year, twĩna ciana ciĩ first year. Aya maraingĩra rĩ, nĩ ciana 24. Tũrarĩ na ciana- Campus. Arĩa maraingĩra rĩu second, third cohort, tondũ marekire KCSE ciana 24, 22 nĩo maraingĩra university. Ũcio ũngĩ Igĩrĩ college. nĩ TVET. And there are others waiting and Wait a waiting. minute. Yes. Marakinyia grade cia gũthiĩ university B plus? A minus. Atĩ? B plus. Tũrarĩ na A minus ithano rita rĩrĩ. Oh my goodness. Yes, hau niho tũkinyĩte. Amen. Na tunashukuru Mungu na nĩ tũkũrĩte, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩtie rĩu rĩ, nĩ twanjĩtie kuona nginya rĩu kambuni magoka makauga CSR itũ no tũkorwo tũtarĩ na mbeca nyingĩ, ngiri ici 10 rĩ, no citware mwana thukuru. Ũrĩa ũngĩ akauga ngiri ciake 50. Ona harĩ mũthuri itoĩ kana nĩ ũĩ wĩrĩga gũka, no ndĩrona mũhanaine rĩtwa, wĩtagwo Steve Kĩrumba. Ũcio nĩ kĩrumba witũ. Nĩ wanyu? Ũcio nĩ kĩrumba witũ. Kĩao makana nĩ kũweheria. Kĩao biũ, nĩwe njokete thutha na nĩ ahũraga mũno, no rĩu nĩ ndĩmũhũraga. Ũcio Rĩu nĩ nake rĩ, ndĩmũkunyangaga na ngamũikia live on Facebook. Rĩu ngĩkwĩra partners, rĩu ndĩrakũgwetera rĩu andũ ta acio. Oh my God. He is one of our major partners kwanja ruta mwaka ũyũ. Agoka akauga niĩ Ngai nĩ andathimĩte na bamĩrĩ yakwa na twana twakwa no ndĩrathomithia, no tũtatũ. ndingĩaga o kanyamũ kanini ngĩrũgama na Ehingĩra ranji yake. Ĩĩ, akauga harĩa ingĩthiĩ na anake tũrĩanĩre ranji rĩ, ũmũthĩ ndikũmagũrĩra, reke njũke twĩke atĩa. Rĩu tũthomithĩtie ciana, rĩu mwaka ũyũ twĩna ciana 114 na tũtirĩkĩtie, tondũ nĩ ngwendaga gũkwĩra, tondũ mũndũ no ende kũria atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, nĩ irĩkũ ici mũthomithagia? Ithuĩ tũrekaga arĩa angĩ othe arĩa mateithagia ciana makoya ciana. Cigatwarwo thukuru. Nĩ harĩ ciana Iria ingĩ ciaga itarĩ mũcirogoti mũndũ waciĩhũrĩrĩria. Mageretie, magathiĩ kũrĩa kũngĩ, magathiĩ kũrĩa kũngĩ, gũkarema, magatigwo gĩcagi. Acio rĩu nĩo candidates a program itũ ya Oh Watoto my Wasome. God. Na acio nĩo ndĩrakwĩra rĩu me university. Rĩu Mwana kĩruga witũ wakuĩte ngoro. ndĩrĩkĩmũikagĩrĩria. Rĩu we, Ĩni. tondũ nĩndamenya Steve rĩu nĩ wanyu. Rĩu kĩruga witũ rĩu rĩu ũkuona akaunti yake ya imbaimba. Twakinya nĩ kĩrĩ ũguo rĩ, Yes. ndĩraga Steve rĩu rĩ, Na ũririkanie Ngirande ngirande witũ. Wanyu. Rĩu ithuĩ ngwendaga gũkwĩra rĩu ithuĩ, we are not funded by government. Government? We are not funded by major organizations. Parastatals. Ithuĩ nĩ Kenyans Wanjikũ. Makeĩtĩkia Ma Ngai. Atĩ ti atĩ nĩ gũtonga ndongete, no Ngai nĩ andathimĩte akaheo kanyamũ kanini ingĩima tuo hanini, ciana ithome. Mwana atoĩ nĩ waũ. Na ndagĩka ĩno twĩna ciana ta rĩu Kilifi twĩna ciana ithatũ, Kwale twĩna ciana inya, North Eastern twĩna ciana nĩ ũmwe. Oh, no. Kisumu, all over the country, ciana wakorirwo ena max 800 e gĩcagi. Oh, God. 400 out of 8. 400 Out of 500. 408 out of 500. Yes. Mwana ũcio e gĩcagi mweri rĩrĩa ciana ingĩ cianjirie Oh gĩthomo. No. Harĩ kana ndĩroire, second first term ĩgĩthira, kamu Sudanese, Oh God. 386 Oh, yeah. out of 500. Mwana ũcio arĩ o gĩcagi na tamu nĩ gũthira ĩrathira. No nake rĩu Ngai nĩ ateithĩtie a principals aitũ, tondũ rĩu twamarĩria rĩ, na nĩ mahotaga kũ understand. Ĩ a principal ma macukuru matiganĩte, wamwĩra mwana ũyũ ararĩ gĩcagi rĩ, akwĩraga mũrehe. Mũrehe. Mwethage mbia gũkũ. Ĩĩ. Mũcangage gũkũ. Ĩĩ. Rĩu tũtirĩ na thĩna na mathukuru. Mwana harĩa etĩtwo, ũraigua thukuru gũtirĩ ĩrauga ndekũmũrehe, tũkarehe tũgatwara mwana agathoma. Na ciana icio we have trained them on ũhoro rĩu wa gĩthomo. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa discipline, discipline, psychosocial support. Nĩ tũramatrain na leadership skills thĩinĩ wa program. Gũkwĩrĩte niĩ mũthenya wakwa ndendaga ngĩtuĩka rĩu ithuĩ we insist, when you Leadership. get to school, no nginya ũkorwo wĩna kautongoria, either nĩ ga kĩrathi, kana nĩ clubs and societies, kana nĩ Christian Union. No nginya ũkorwo wĩ mũtongoria, tondũ na ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke mũtongoria, ũtongorie andũ, no nginya wambe wĩtongorie. So in a way, nĩ ũkũhota kwanjia kwĩyona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũgũtiga kwanjia kwĩiguĩra tha, nĩ ũgũtiga kwĩmena, Ndigi iria ciarĩitwo kũ. Ĩĩ, nĩ ũgũtiga gũtuĩka antisocial. Rĩu rĩrĩa ũraetha solutions cia andũ, wambagĩrĩria na Your own solutions ciaku. solutions, yeah. So leadership to us, it's critical. When you join our program, we insist. Na ta rĩu last year, nĩ tũrarĩ na one of our students ũrathiĩte gũtũ represent Thailand, and she came with an award. This year again we had a team that went to Dubai. Atĩ? Students came with an award. Ũrĩa watigĩtwo harĩa aharaganĩre kũrĩa. Yes. So we are in that aspect of even trying to make sure that nĩ tũra create nginya atongoria, tondũ nĩ tũrenda magatuĩka ũtheri wa bũrũri. Amen. Niĩ nawe twĩna hinya ndagĩka ĩno, no rũciũ noke nĩo nĩ tũrabatara itugĩ cia bũrũri. Acio rĩu nĩo tũraharĩrĩria twĩta Affecto Foundation. Ĩĩ. Ũyũ nĩ ndũng'ũ ũrĩa 8 years ago twarĩa indathi haha Boulevard twĩna thĩna mũingĩ mũno. No ũcio na nĩ tũrakenera Ngai, tondũ ona ũngĩũka ndagĩka ĩno wabici gwitũ, na nĩndĩrenda ũrĩũka, wa Kĩrumba, staff arĩa ũgũkora kũu nĩ ciana icio ndĩrakwĩra, iria citarĩ na mweke. Rĩu mathire thukuru, magĩthoma, makĩingĩra university, no maroka magatwĩhoya to volunteer at our office. Matongorie. Matongorie. Rĩu nĩo kũu ona rĩu nginya na mentorship ĩno tũrabanga ya August, nĩo the mentorship committee is composed of our alumni. Nĩo marabanga rĩu, o enyewe nĩ manjĩtie gwetha solutions ũrĩa megũteithia, megwĩteithia na arĩa megũteithia arĩa me thutha wao. And that is what we want to see within Affecto, and we hope in the coming years, thĩinĩ wa bũrũri, nĩ tũriugaga tũkauga ũrĩa wa ũrĩa nĩ twamũthomithia. Ĩĩ, ona warora mĩtugo yake, ũkauga nĩ tondũ athire Affecto. Ma mama. Warora ũrĩa kaũndũ areka, nĩ tondũ athire Affecto. That is our prayer and our desire. Congratulations. Thank you, thank you. He, tũgũkinyia hau tondũ tũtirenda gĩtũngũrũ kĩrũre. Ithuĩ tũkwendaga tũgũcike tũtheke ithuĩ. Rĩu rĩu ndeto icio reke tũkinyie hau. No nĩ ũngĩatũhe namba ciaku kana cia Victo. Na ta Elizabeth aranjĩra ta njĩra itanamba gũthiĩ kũhutia kamũcuba hwainĩ gũkũ nĩ cama. No UK anga me cama ĩrĩa hiũ piũ. Ta tũhe namba cia thimũ. Rĩu rĩ, Wow. namba cia wabici. Atĩ would ũngĩenda love to fund the program. Ũcio nĩ mother wa Kemri. Ah, thank you. MCA Kĩrũga nĩ ndakuona. Kĩrũga nĩ partner witũ. Mũthuri wĩtagwo Professor Simon Gĩcaru wa MKU anakusikiza. Thank you I so, want so to be much. part of that Asante, big big asante. big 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 family. Yes. Tuhe namba cia thimũ tũhinge. Rĩu rĩ, ya wabici 0799 0799 22 22 44 44 88. 88. Ĩyo nĩ ya mũndũ ũngĩenda gũtwarĩria. Yes, 0799 22 4488. Yes. No ti Mpesa. Ĩyo nĩ ya gũtwarĩria. Yes. Na no ũkĩrore website itũ, www affecto foundation org. Yes. Affecto nĩ A F F E C T O. Ũngĩenda gũtwetha Facebook nĩ Affecto. O kũndũ guothe, Instagram, LinkedIn, Affecto. Yes. No rĩu mũndũ waigua nĩ Mpesa rĩ, nĩ tũrĩ namba tofauti. Ũngĩhe rũtha no ndĩmahe. Please. Nĩ Tũtingĩaga gũteithia. Yes. Ona ndwamenya nginya wa kũhũra auge mũtiũke ndũng'ũ na he kana ke haha kararĩ na 407. Exactly. We do that. Ndũkagĩre. Ona nginya ona nĩ harĩ tũroire twa Kilifi hĩndĩ ĩno ya midterm. Igue. Kamwe ga Kilifi na kamwe ga Kwale. Tũhe namba ya gũikia kanyamu. Plus 254 Plus 254 113 113 995 995 257. 257. Yes. Plus Ĩkwĩyandĩka- 254 Yes. 113 995 995 257. Exactly. Ehe. Ĩkwĩyandĩka Alice Alice Gathe. Alice Ngathe. Gathe, G A T H E. Gathe. Yes. Alice Gathe. Ĩĩ. No nĩ ya wabici. Plus 254 Yes. 113 Yes. 995 Yes. 257. Exactly. God bless you. Thank you so much, my dear. Thank you nĩ gũkorwo Na wĩ nĩnjoketie njorua. ngatho. Thank you. Reke ngwĩre, my sister. Niĩ ndĩ wa Kameme. Thank you. Na njokete mũciĩ tondũ rĩa mbere gũcangithia. Yes. Ndacangithĩirie Kameme. Amen. Yes. And we Amen. thank God. That was 8 years ago. Thank you so much. Asante. God bless you so much. Nĩ twacokia ngatho. Asante sana, na sisi pia tumesema watoto wasome. Watoto wa Mungu wasome. Wa Mungu Yes. wasome. I love that. Thaa 7 tigarĩtie ndagĩka 6.